twira ni uria mundu gukorwo agitonya thiini wa draw ya gukorwo akihotanira besha bari star 236 star 2 hash na taru uguo niguo ngireka mundu wothe urenda gukorwo akihotanira besha bari uria uracokia ciuria nyingi na maita maingi no gure gwatira mieke mingi ya kwihotanira angikorwo ni ukugeretie ria mbere gutinathi uria ukwendaga ukariu we kamu tondu githaa ni kiega gukorwo na ukionera kanyamu ina mambura maya ma Christmas na toria wiguite andu ingi muno makihotanira nie ni njui maundu maku na muno twote uko tugithondeka iko guo utengere hau tuiga hachangamkia Krisi no ririkane ni mundu ukinyitie miaka 18 guthie na iguru no ririkane hindi ciothe kugiaga na guigiririki ndugathie gwika maundu maria matangihotekeka ndukarume ngima nene gukira kanua mundu athiaga na kindu kiria angihota gukorwo agitonya na kio kuu giothi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 na nigitikirie na ikahetukio ni BCLB license number ni kivugu 2977 hau twi hamwe nginyanagia na hau reke twambe tucoke kuria kwi muthoni na tugicoka kwi kuria kwi muthoni muca kweri tutigothio uguo ate ninge tutitikanetie maundu mothe tukwenda tuthie na kindu gegwitwo we go ino nio mundu wothe wenda kwihokera andu ake driver mwega mukinyaniru wino maundu maria mothe magiriire akoragwo agiciria we go andu aria wendete ni megutwarwo kuria guothe marenda guthio ona twana wenda tutwarwo cukuru ni tugutwarwo taru ni mahingite wenda mainukio gicagi bataperekwa ona ungienda matwarwo gwa tata wao kana matukinyio na hau saruni we na wohekete handu hangiri githe ndwi maundu maku no mekuhinga ona kono indo cia kuingi cia batorenda itwarwo na kana we mwene ni uraumagara na ndurenda itura rigima ritinde rikimenya ati ona nduri kuha ndurenda andu aria matinda makiruthiriria gwaku marehe muceneneko ka maroka marenda kumenya kana ni maronwo kana kurathia ati riu nuona ndeto icio ciothe banda gucieherera thiaga na andu aria kinyaniru metagwo we go ino ni njira njega thurime na ni njihokeku ya ukui na ina matereva mena uigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciona we go uko download we go kuma kuria gwa Play Store kana App Store na kana tumeretwa we go kuri namba 20425 onawe ukuona ucamba na tugicoka tuthie kuria gwa view sasa tutigeikara tuboekete aria meko makihinga mawira mao aria meko magika tucuguri tungi aria mundu araigwa ni anogire biu riu aria urithi guikara thiri nduikona ivindi iragutwara wega cia mathekania blockbusters telenovela na ruthiomi ruria rwagireire tondu ni ruria rwaku no rwaragia rugakinyira mundu riri haria ngoro-ini thiini na kuria gwa view sasa ni gukora indo icio ciothe ndirakwira na to uguo ni ugucoka wone kimajika kia besha kuria ungiinuka na 50,000 cia o muthenya hena 500,000 na hena kiheo kinene gia ciringi milioni 2 nigetha subscribe guthi kuria gwa view sasa kugera paybill number 724177 namba yaku ya thimu ni account number yaku wikira ciringi ciaku 50 wirore content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani subscribe maita maingĩ turia kungihotekeka werorera thenema nyingi noguo mwaga waku nayo rathio kiguaga ni wakinyanira ni njitikirie na gatravo ni BCLB license number ni 0000276 na kio cio watindikwo ni tumaunduri ndagake kuya moko na iguru rititha ria kuya moko especially giko imwandiko wa thirikari endenda nguiguithania na andu metagwo my mobi no ni utungata mweru warutwira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hithimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki hatire maratathi hatire referrals hatire payslip ati urabatara nigetha heo ngombo kirio kwenda no thimu yaku tu ni ukuheo ngombo ya hinahi ya ginyagia ciringi 20,000 aiko ruhonge-ini ruothe rwa thirikari kwa muhiano ruhonge-ini rwa borithi AP DCI acio othe gutire mundu tangihota gukorwo akiamukira kindu gigwitwo ngombo kuria kwa my mobi uguthie wiyandikithie ngombo-ini no ya my mobi civil servant emergency loan wahihinya star 531 hash ritwa riaku ni ugwitio na payroll number kana namba yaku ya wira-ini ona kungihoteka no igwe wetio namba ya kibandi giaku gia bururi uhoro ucio ni twarikia ni kwiyandikithia ihinda rio thio tuko weekend mithenya ya thiguku ona thutha wa mathaa manini ugakora mbeca ni cingirire thimu-ini yaku marihi maya matigagutice ngombo ino ni huthie muno ha uhoro wigie interest na karego mucara-ini wa mweri uyu ngiurumirire my mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni iraiga thiri ciaku my mobi quick cash bila drama na uko sorted ori woro ri undu hinya star 531 hash nigetha tucoke haria he Paulo wa jeni tuigua gitwe cia muthoni mucakwe nawe hari uri tungienda utwire wiguaga atia weekend that is rwimbo rũrĩa rũtũmaga weekend yaku igwe nĩ yaingĩra tik nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwana wa mũthamaki to gũkĩambĩrĩria owe ndũgĩtuonie ikinya rĩaku nĩ rĩrĩkũ igane maũro monde ice ingĩrara ciande wakana nĩwe wanjanũrire akĩnjĩra maũro wa jeni kau karĩ gakwa waikarorina mandago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkauria ũkumĩrĩra kwa jeni tũgũgũtha
musakwe no musakwa yo ni mufuthu nduguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu karuruta nyanya iganjoro sine na mayure irotogoro thiboti maitho makiredi tumiro motwega kamwere kaigananĩirie ngithĩ ũthaka nĩ magambo ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Samburu Jamba ya wira Inandare mianga miruru Nariro rasio atoyaga Arinderwa na kiatatu Ale riande wakana Akiria sia beja Saimo watuas Ona musai Nasia pongana gitiga Ni thank you mono kia mami ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Njogu wathĩka nĩwanyonera mũndũ icemana taganĩirie tawaruhiti kĩrumitha una mũgiro wa ũthirima njerwa ciaku ainĩtwa ku othe nĩagũkenia rũme wahukia rũciaro na karĩa magakwĩrica gagatũra na maithori ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Kijo wa Majex Ona Antori mũciari ndũkamwĩre ũndũ mũthoni mũtumia mwega na mane wa mũthuri ũmwe hoya Ngai kũhorera ũthondeke rũciũ rwaku tigana wa iregi Ona mũthũngũ no kũhiha ngogoyo cũcũ arĩ na riritawe na rĩu nĩ wagĩthirire ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu atĩrĩ nĩ wageni wa Feadi ũrĩa ũkũrĩa mwena wothe ndũkĩgeithanie kuo mũno sana kana wĩ matũra ũkĩrora biacara no nginya tũmĩrore harĩa gĩtendi kĩroima kana ũkuga atĩa Maiko Njogu wa Kĩbĩrĩngui haya ona wa mũthoni wa Uji ndakĩithĩke mũno ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Kĩrere Wanwari wa Inaina we Karatina University Wajira geithike na nyamukire ngeithi cia comrades Waambie mimi nimesalimika sana na mona karora njira matigaga tuwe kama usaku kama tukoherera eno ona nĩ Dithemba aterere mũcũbi wa Gathambi wĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga wewe uko salama ukaririkanaga mahinda-inĩ ta maya ũguo ma thigũkũ andũ nĩ mendaga kwagagia arĩa angĩ ũgitĩri wa njagia nawe ona mbere ũtuĩtwo mũcakwe nĩ mũndũ kana ũndũ ũngĩ ũkuhĩrĩirie ta ũcio no nginyanagia ũkeuria mimi mwenyewe nimekana muna gani getha maũndũ magaikara me sawa sawa huko nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM niĩ ngetwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki nake wa gwĩthegea araiga we tambai mũikare thĩ nyamba ndĩmũhe ũhoro tondũ niĩ mũrona ũguo ngĩtwo wa gwĩthegea rĩ ona ndamĩkunya wega ũguo rĩ Nairobi ndarehetwo tapazo koguo tafadhali
mutika kuigumira muno riria murahura mutika guthi undu ingithua please Kankwere Nairobi ndokire ta paso ndaikirio kwere matatu-inĩ cia gwitũ makĩrwo maneane gwĩciara ng'ata makĩrwo maneane gwĩciara ng'ata tũgĩũka na tũgĩgĩkinya Nairobi BSC nakuo ngĩkĩnenganĩrĩrio ndacokaga kwĩrwo atĩ nĩtũgĩkinyire ndacokaga kwĩrwo atĩ nĩtũgĩkinyire ũkĩũra tũkagũthe andũ aingĩ thua nĩ tondũ witũ niĩ nĩ niĩ mũtongu kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ Munyinyi waũrĩire mami akĩmwĩra atĩ nĩanyoneire wĩra na akĩmwĩra ũrĩa ngũthiĩ ndĩkĩmũkore akĩmwĩra ũrĩa ngũthiĩ ndĩkĩmũkore akĩndwara yandĩkwo wĩra wa shamba boy kũrĩma kũrĩa na gũceha mahũa na ningĩ kwĩre nginya gũthambia ngui na ningĩ kwĩre nginya gũthambia ngui ũkĩũra tũkagũthe andũ aingĩ thua nĩ tondũ wĩra niĩ nĩ niĩ mũtongu kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ Tokire, tũgĩgĩcemania na andũ angĩ tũgĩthondeka ngurubu ya WhatsApp wahũrĩrwo tũgagĩcanga no gatũma wahũrĩrwo tũgagĩcanga no gatũma andũ arĩa kũrĩa tũikaraga Nairobi gĩcagi andũ moĩ tũtiagaga mbia na matiũĩ ona nĩtũkĩraragĩra na matiũĩ ona nĩtũkĩraragĩra ũkĩũra tũkagũthe andũ aingĩ thua nĩ tondũ witũ niĩ nĩ niĩ mũtongu kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ kwagĩa ũndũ niĩ nĩ niĩ hũragĩrwo thimũ Gerũgamia oro ũguo ĩno nayo ũguo nĩguo kũrũgama rwĩmbo gatagatĩ mũndũ gwĩtwo wa gwĩthegea sawa rwĩmbo rwake rũratũkinyĩria wega thaa 7:38 tu ũkĩrĩ mũciĩ-inĩ wa Tugi no ta na Inooro FM ndũrekĩkĩra Kakamandu atiakĩ-inĩ tũkĩonekana rũrũ nĩ rũkũrengeka kana nĩ tũkũrĩkia rethi Sokire Kenya na igwete athire na mĩrĩri ya mĩkongoe kabocio ikaragĩra rũmeta nyũng'wa ũyũ wakwa njikarĩire kinya hakiri kaenda kũracĩrio gĩtuĩka nĩ waikia uni operate na remote control nĩ wanjekerire tura kingi gajeti ona ingĩngĩra irimo koragwo kĩnyona wetuire DCI no Sumbaro tare wetuire DCI no Sumbaro atare wetuire DCI no Sumbaro tare wetuire DCI no Sumbaro atare Mashawa KDF oyo ni adokama
customer care onge etio meore njage kumeteka yona kamisi koro sukario kamata ojeraga tenecha ya kwandeke ombani jekea tianangi mae kiumaga motuile uka kevugio ria ndue tuone wendo getie ako yaga kebata ikimako igambu wetuire ndisiae no sumbaro tare wetuire ndisiae no sumbaro atare Martin waro materials deka korero atea wetuire ndisiae no sumbaro atare na motumia uge toge tureni ni nangalie moya kwa ona totareketie weka turanziba uge yeke yarae weka uchunguzi Raigwire jokete kuonorwa nyambo tuko nondo giamba kweoria nekendere kakuo nato korana vunjo twena kare ambori nanda more miwa kenangobu wetuire ndisiae no sumbaro tare wetuire ndisiae no sumbaro atare aina wayangiraini ne waigwande tweo wetuire ndisiae no sumbaro atare Irungo Bolsona Salembia maina baba sana ina wainino wabitko oya kunengori ekuo nagia nginyare atoikarete nao dare kire komioya desmoro vira punde giona waora dhimo ya karava gai warome yohana ndoga tomane aige totwena thena no soronda ua oyo demwathe kagera kwembosi akwa gioya Dimode mwetaga yes madamu wetuire ndisiae no sumbaro tare wetuire ndisiae no sumbaro atare Alex Jami Pishori mwea kerenyaga wetuire ndisiae no sumbaro atare Alex ne okelira kana ne ogikarete ora oguo na ndiramenya jeshi akure mwena wa Jami makoragwo mitambo-ini ona jeshi anduthire kuagiro hau hanyu njari siao pia wanakuanga tu hapa tu Buskari Mubi na nemo uria kwerirwo ni kuri zuma ithegethaga irio ingi no sumbaro atare oni basige dongo juja korero atea wetuire ndisiae no sumbaro atare sibo doti komua magumu wakanywa wetuire ndisiae no sumbaro atare arai Kenya juimu heshimi wanjuja wetuire ndisiae no sumbaro atare Aloisi akageithagiria muthuri murata wake muno wetagwo Chege wa Miale ona timu yale mario the magaithike muno salimia watu wa Karangana sana ndiko magweta guo ne ndirikanaga muthuri wetagwo Alfred Wanderi na manager gwetwa Su Samuo mutikigeithike muno na tondu korwo ni ngukaga na kuma ni mwe bio ndingiakihituka oro uguo no ingietia kakiria kadurai burai nie na nie ngeinuke ngeiguite mwago Mocio no atuginota na Inooro FM hacio maretua DCN magitue no nawe ugakorwo kiuga nie na nie ndwanite akwa na mathabu tondu no nginyaragia ngibange mwena-ini wakwa aikunda kura mabura ma Christmas majirie tene gukwa Inooro ona gutari gwakiuta wono mwene mundu Inooro gwitu ni twakitie na tukerwo ni atiriri iguku no ucio ngihota gwithirania kumenya ceceni ya Inooro FM mahinda-ini ma Christmas nigetha tumurehere kihitahitano gia Changamkia Chrissy hari onake angiuma na mweke wa kwihotanira o muthenya thiini wa tabarira citu ciothe
mwena mweke mwega wa kwihotanira mbia vari yani makiri ma mbeca no arajigwa na ni ubataire gukorwo giciria ni atenderoiga tondu nginya ndaika-ini no uhote kuona mabeca kuingira kihitahitano-ini giki ni uhuthu makiri urabatara wa thimu yaku ya guoko uhihinye *236*2# ucokie ciuria utonye thiini wa draw ina uinuke na mbeca vari ora racokie ciuria nyingi noguo mieke yaku ya kwigwatira mbeca iraingiha na angiko ni ugeretie ri mbere gutithia ni kuga uru mundu ndatithagia rugendo atari arathie kuria guthia atari arakinya niki uragika barabara-ini igithe ndu no kuhithuke kinyamu kiumira kuu githaka gikuhwanirio ro rimwe atiriri tutithie rugendo tutagucoka na thutha tutirorie maitho na mbere tondu mahinda ni maya mambura namo ni maya ona turenda mwago uyu ukinyire andu miena yothe tore wiguite kuingi andu mathiete na mbere na kwihotanira ni ndirenda hihinya *236*2# nigetho nayo tuike mwihotaniri changamkia Chris promotion thini wa Inoro FM toiga turahihinya *236*2# nigetha tutuike ahotani cio thino igukwire meciria gie na wigiririki mundu takinyetie miaka 18 na kundu gakinye na ni wega twira ni atiriri ni gitikirie na ikahetukio ni BCLB license number kivugu 297 ngiuma hau ri tondu bia ni tukuona ni njetikitie ni tukuona ri mwene cio ndari araigua kinyite handu akaiga ati ni ahara ndenda turania atiriri niko tugucirira tondu riu bia ni tugukorwo tukiona kundu gwa kurira ni kuingi kindu kitariho ni mubango na mubango uria tugukorwo tugikira kahinda-ini gaka niguo gikorwo wi mwega muno ona ndukaikuona tari tene nduri handu thiete ukauga ati ni tene thaa ici nicio ciaku cia kuhota gukorwo ukikira mubango mwega fata ni ukorwo unyitanite na andu aria mangihota gukorwo magiguteithiriria kubanga andu aria megwitwo View Travel magakiuria atiriri kauragicaria andu kuna ni ithuĩ ni twatuikire arata na tugitikira maundu maitu makorwo magiikara me sawa tugakubangira we nawe ugakorwo ukimenya muthenya uria ugukorwo ukiohoka ango ni marihi mothe utari na mwocokaniririe mukamenya uria mukuiguanira mubange ona ngo no kwenda gukuo ni ndege ri tanu igwite kwina jaza ndege ni haha tuthie ginya kuria mwena wa gicua-ini tukungwire thiguku wega na to thiguku to nginya utaimithirie na Christmas ona ugende kiumia kingi kia mweri 12 ona no uge ugetha guthie haria January kianjiriria kana uge no urenda guba itu maundu twa haha mambura-ini ma mathiguku no kumenya matuko maku ria megukorwo mahana ndege no turamiihuria tuthie tuikare kuu thiku ithano thiini wa Mombasa na tukuhuthira ciringi 113,700 na tuguthie ginya kundu gwitagwo Diani na tuhote gukorwo tugikena muno makiria no enda gukira kirio na kuu Diani ri ukiongongerera ikinye 125,900 per person sharing haho gukuo na ndege guthie na gucokio ni ukarutwo airport ginya kuria ugakorwo giikara mukawa-ini na no ukagirwo cokio airport na we waingira kuu kiria uranyua kiria uraria handu uri ina guthie mundu gukage kuringaringagira ikwira rehe bia uhoro ucio ni murihire no karugamirirwo wega na ni wina mweke wa kuriho kahora au kwi mundu ungiona cia thaa ici na amenya na mukahuro kiumia giki na aramenya na kaundu arendia kiumia kiria kingi ena ga commission ya koya na hau muthenya ucio ungi ona ni tawenderaria nawe ngakwira uri guthie ugicigayaga ri tamakani ugwitikirika kuria kwa andu megwitwo View Travel kuria tugaga ni moments that matter, memories that last. Ini uri namba ya thimu kiandike 0703-254-254 mundu angeigua ni ekite uguo na githe ndironira tweka uru tuga sambusa kidole hana onira twagika wega ri na siniku katika tu oka mundu gwitwo Jimmy Walter githenji wa yune tu katike pamoja wayune wagethe jinije no hindi ndoka na moti ndoke mweru wago kania ndwathe ikwenda kumonogia kwenda moinya kahora tondo kariboga kageta kwa mukati ni uraigwa makana mjaga wa gicobi kaya karibu sasa mukatike mukati sevi uno otoria demonetia sasa mukatike sevi uno otoria demonetia leo tare Mrs. Wanderi wikarite thi ugika atia sindi wamuke pamoja nao teenagers oni drama ya kura mwana wa Naivasha teenagers camp ya behavior management magaithia muno lakini waambie saini saya mkatiko na mundu ahuthagira ciake wega cio no cio cie thayu asiga dokiumera weite kiwanja-ini ukatikire andu othe nigetha magikene mujumbe akiuma nako mujumbe ndujitike teithĩrĩria wasiga nigetha rukimate na sasa mukatike mukatice biu no otoria ndimonetie na sasa mukatike mukatice
Adimiro Kengori tajirira aruti wira othe mukawa wa Paleo Nairobi mabati ukorwo magiiteka kuu na guthungutha kurigaga ni kiki amanyita me kuria Tomboya Street ona wakiri Jerry wa P7 ndumwire ogwe kuria mwena wa Kamakis bypass na aruti wira othe asakeja kuria kwa haraka sani ya mukatiko naweza mimora ya morwa onyako kayo ndioro imire rora ya kelika kiwanja-ini naera ninyangasa mutumi oria mwiru ndorike kiwanja-ini uteithiririe Sami mukatike viuno otoria ndimwonetie na sasa mukatike viuno otoria ndimwonetie na todi ale hokio ni George Story mwena engineer Robert Wale mwena engineer Macadams nyakana bena wa Jija Road mimi sikuwa Joan Shikegwa Tigan Taraji mimi sikuwa kitu ninataka kuona tu ni kiuno oi Macadams wito Pinda, ho! Narora wega kwana tawaina inaria Niaita kiwanja-ini akatikiria rata Nagakenio ria wakangoria ngekiuma na kuteithĩrĩria waina-ina nigetha rukimake Na sasa mukatike viuno otoria ndimwonetie Na sasa mukatike Kio kiuno ni turenda no ni jetereire muno kuona kiandira ngwa famko ke mwalimu Nduro wa Njogu Asikia makoma na Aleki nataka kuona tu kiuno mutitige kundoro mwijue mimi nasema kiuno na ndero no ayu ndio wa murutire so mimi kitu nataka tu ni kiuno Sidia mukera tona wa ome wa maingi goliane mwakorire kana muria tumwana ejoe mutiendaga koigwa mugitwa thuri ndore nditwe yaku irika ikiwanja-ini Na sasa mukatike viuno otoria ndimwonetie Na sasa mukatike viuno otoria ndimwonetie Weka Asikia Lumumba sasa Kiblo wa Kenya na Lake Kiboko Ni mukatiko ya wayuni Solo maneno Another mukatike kanini na kanene Mogongo the kiabio muikare mukenete Toko inaroro gokia kinya monyi na velie Mondo wothe amenyeti wayune sikidogo Na sasa mukatike viuno otoria ndimwonetie Na sasa mukatike viuno otoria ndimwonetie Wete nyinyi zote Ani mukatiko ya wayune Solo maneno mimi nataka kiuno tu akiwasa mwalimu anaitwa dada ni wa mkungi iko Aleki Umaliza King Stars wayune ona kaboguo rwathira tondu ni ndona andu amwe ni mekuria thina muingi muno Juki uno naye sio ya kila mtu mundu naina thari ngo aratura no getige kuhanyirira wene uria muraya witu mere mamugiti ndagagaro hararwaito na mwete mengeri ndoragia na maikeoa gikeno giaku giatuika maithori nama muriki wene ti mandathio totie gutotia muriki wene ti mandathio totie gutotia iwe sikatai nikiona tu uliko unajaribu unopi uzijoro witore ai hauna ni chunga sana nikutengeza tu kiuno kana ni atia
Na waiga mamunyi na wa Mwangi na anti kanini mageitheka. Maraiga hapo. Ndurirukobe mwanake uri mwenda njeru ni wacemania na aria matendaga itheru wi mukonyore okuigana ni wa rucua muhiki wene ti mandathi utotie gutotia muhiki wene ti mandathi utotie gutotia iwe gitembe kwa gacuku Kamutugo mwanake we menyeririe kurumarumaga iretu ona ndore thoni nduri mbureki na ciugo cia urathoni muhiki wene ti mandathi utotie gutotia muhiki wene ti mandathi utotie gutotia iwe oragirwo amenyeka nĩ ombĩte mũka wene rwakĩmburuti thiragwo nĩ mũng'ong'oto mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe nĩ atĩ atebio gũtebia mwanake no honokire wire mwonokia kuithe ng'ondu-inĩ ciake nawe twenjũi ndĩani akumburanie mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe mwaka woniria ndũgĩcanjama ũnyuĩte njohi ũkaguana ta wagũrũka wahũrirwo nĩ mũirĩtu ũmwe mũkaratĩka mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia mũhiki wene ti mandathi ũtotie gũtotia iwe terere David Mwai siwambiange ekanete mũnene wa Mwai ũrĩa ũkũrĩa thaita Kĩrĩnyaga Kĩrũgũya na waiga macira wake gwageithĩke mũno wena ti mandathi kana nĩ atia mũndũ ũgwĩtwo Helen Mama Ignatius wamĩrĩ wa Mũrũngarũ ndũkĩgeithĩke mũno na ũnjĩrĩre ndere cia Satima Naivasha tu Nairobi mama ũguo nĩguo kũrĩ Roja Wanyama ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Karatina caria ũndũ ũngĩ wa gwĩka no mũrimũ wa toting please wacha tu ũkũgũthĩra oi ũndigio haha yori wa Kemede kana wĩkũrĩrwo magego mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ ndũtige gũtotia yeni akisiwacha nani ũranjĩra kũrĩa Kĩmende no riũa inene nĩũraimagine ugĩte Kĩmende kwĩna riũa Thĩka na Rũirũ na Juja rĩ na kũrĩa ngalĩko cia Ukambani ũrona ta maraigua atĩa na arĩa mekũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ haiya by the way arata gĩcũa-inĩ makirĩte ta ndubia ĩkĩihũri kamũna ta tũka kũhanyĩrĩra thigũkũ no twende mũno no ti hĩndĩ ciothe tũtakoragwo twĩbangĩte tigai gũtũkirĩra na gũtũbatĩria icicio wale wa kichuani habari yenu hamujambo
akĩrĩ mbeca cia kũrĩmĩra wendo. Tukwambanĩrĩirie nawe na twarĩkanĩria nawe oro hau tondũ nĩ wainĩirwo no kĩrwo hatarĩ finance there is no romance. Mũhiki mũthakari ũtarĩ mbeca rĩ nĩkĩ ũreka hau ndũthiĩ muthuri ndoinuke mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM. Haya weka kaende Inoro mĩaraho. Nicihandite thaa 8 na maya nĩ matamo ma mohoro. Mĩhang'o ya ũkui o hamwe na ũtambi wa maĩ itũra-inĩ rĩa Mũrango mwena wa Karũri mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ thararĩte thutha wa ituĩka inene kũhobanĩria itũra rĩu kĩroko kĩa ũmũthĩ. Barabara igĩrĩ nĩ cirĩkĩtie gũtuĩka o hamwe na gũtherera kwa maĩ ma rũĩ rwa Turasha kũhingwo nĩ ihũba cia tĩri. Mũberethi wa maĩ ma Konoike ũrĩa ũtambĩtie maĩ nginya kaunti-inĩ ya Naikuru onaguo nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka. Ane maikari itũra rĩu arĩa maranĩirie na mũrĩki witũ Simon Ngure. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Kamau wa Gĩcũngũ na ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa eneo ĩno ya Kĩbaũ. Gũgĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgĩire na ituĩka inene mũno rĩrĩa rĩtũmire barabara ĩrĩa tũnyitithanĩtie kuma itũra rĩrĩ rĩa Karũri kwerekera na Girigiri yakorwo ĩkĩgĩa na ituĩka inene rĩa tindĩka barabara ĩyo ũrĩa mĩhang'o yothe ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrũgamire. Ona maĩ marĩa ona ithuĩ tũkoragwo tũkĩmahũthĩra ta aikari a itũra rĩrĩ ma kũrĩma makorwo namo magĩtuĩka na nomo mahũthagĩrwo nĩ andũ aikari a Rangaranga na Girigiri ona mĩena ya Naikuru. Rĩu koguo no tũhoe andũ a wendi mwega kana thirikari itũ ĩgĩe na gũtũcugurĩkĩra kwa naihenya nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa tũkĩrutaga ma kawaida ta ũhoro wa transport na ũhoro wa ũrĩmi ũrĩa aikari a itũra rĩrĩ makoragwo makĩrĩtegemea mũno. Koguo no tũhoe ona thirikari itũ ya kaunti ĩgĩe na gũtũcugurĩkĩra ona thirikari ĩrĩa nene. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ingĩhoya. Ituĩka rĩrĩ tũkorereirio ũndũ tutakwĩrĩgĩrĩire na nĩguo tũrĩmaga ona maĩ marĩa matuĩtwo no mo tũrĩmaga namo. Rĩu tũkũria thirikari ĩtũteithĩrĩrie yũke tũhingũrĩre bara yũke tũthondekere maĩ tondũ nĩ mokinya mahiũ maitũ mategemea na nĩguo bara tũhote kumĩria indo iria tũrĩmĩte na ona mũtũrĩre tumagĩra ũguo tũgĩthiĩ na Girigiri. Rĩu tũtirĩ thoko tũngĩthiĩ tũrĩahingĩrĩrie gũtirĩ kũndũ tũngĩtwara indo citũ tondũ bara nĩ hinge. Tũkũria thirikari ya kaunti na thirikari nene inyitanĩre ciũke citũteithĩrĩrie nĩguo mũtũrĩre witũ ũthiĩ na mbere. Gũkũ aciari arĩa ciana ciao iraikĩrĩire kĩgeranio kĩa grade ya kenda nĩkĩo kĩa JSEA mathiĩte na mbere gweterera maumĩrĩra. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũmenyithia na gũtara aciari mwerekera wa gũcagũra mathomo ũrĩa arutwo mekuoya maingĩra grade ya 10 ngathĩ-inĩ ya senior secondary. Mũtaramu wa mathomo ma CBE Njenga Gĩkunju augĩte wona aciari mataũkĩrwo ciana nĩ ikũhota gũtua matua mega ma kothi iria mekwenda oro hamwe na gũcagũra. Ni muhimu sana kuelewa mfumo huu wa elimu wa CBE kwa vile umegawanywa katika vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza kinahusu masomo ya sayansi, teknolojia, engineering na hesabati na ndio kwa njia fupi tunauita STEM. Nacho cha pili kinahusu masomo ya sanaa ama michezo, hiyo ndio arts and sports, yanayonoa mawazo ya mwanafunzi haswa katika uvumbuzi, talanta kama vile ya muziki na michezo mbalimbali. Kitengo cha tatu kinahusu masomo ya sayansi ya kijamii, hiyo ndio tunaita social sciences, ambayo ni pamoja na biashara, uandishi wa habari na entrepreneurship.
Ritana ria kurumbuia akuru maturaini ni rikitio ni akuru kuma mwena wa Matacia Kajiado ya Rũgongo thiini wa kaunti ya Kajiado makiuga makoretwo mari na ihinda iritu ona kumatha motungata mari urigiti amukigina kiria mathukagirwo kia oro mweri ni thirikari gitira maigana na ta uria mwandiki witu wa Cuka wa Keria aratarĩria maugite matirahota kurihira ogona kandi ya motungata ma urigiti ya SHA. Akoro kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo morĩtie thirikari kũmarũmbũiya mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA makiuga mbeca iria mathukagĩrwo nĩ thirikari o mweri itikoretwo ikĩrũgamĩrĩra mabataro mao na njĩra ĩgwete. Tarĩu mbeca ici matuheaga tutihotaga kũrĩha SHA. Rĩu nĩ tũrarĩhagĩrwo nĩ NSSF no rĩu SHA nĩ yaregire ĩtwĩraga tũrĩhe na ndũrĩ na mbia. Tũteithio manga tũteithio naguo ako ni mbeca no tuongerwo mbeca cia kũrũkĩra tũheagwo 2,000 na 2,000 igatakoragwo nĩ nyinyi nĩgĩrathiĩ kũhaita nĩ ndawa ndikĩirwo twagũra nacio ndawa igathiĩ hau hau ũguo no tuongerwo ikinyi maigana kinya 4. Akũrũ aya marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wao wa kũhinga mwaka mwena wa Matacia Kajiado ya Rũgongo harĩa ndereti ona ya gũtiganĩrio nĩ ciana ciao itumũkĩte. Ngĩtawo mũturi wa Kibe athuni matiganagĩrio nĩ ciana na matiganĩrwo nĩ ciana rĩ mationaga mũteithio ngĩ kana kuona maũndũ mangĩ. Rĩu niĩ ngakĩhoya atĩrĩrĩ korwo no tuone tũteithĩrĩirio rĩ tũkaroragwo tondũ tũgũkũra tũtirĩ na ũndũ tũtirĩ ũndũ twambĩrĩirie mũnene tigaga thabuni na gwĩka kamengiro round ka baoni kana 50-50 tũtirĩ ũndũ twambĩrĩirie mũnene no nĩ tũorganizaga na tũkageria kuorganiza maita maingĩ ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ twaragia mũno kana mũndũ ũrĩa tũngĩũria atuhe ũteithio wa ngũkũ kana gũtũgũrĩra macini ta ya nguo ũguo tũkahũragĩra andũ nguo na macini tũkonaga kĩndũ gitũ gĩa gwĩteithia. Maugĩte mũcemanio ũyũ wa akũrũ ũmariũkagĩria mwĩhoko na kũmahe kĩoneki gĩa gũtũũra. Rĩtwa njĩtagwo Nancy Kĩhara atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ hamwe tũkoragwo tũgĩkĩrana hinya thĩinĩ wa ngoro citũ ona tũkĩruta na stress hĩndĩ ĩrĩa tũrahũra mĩbira kana hĩndĩ ĩrĩa tũrathaka exercise ta PE ũguo nĩ tũkenaga mũno. No rĩu rĩrĩa njũkĩte haha rĩ nĩ ngenaga mũno ndona akũrũ ngona nĩ ndona mwarĩ wa maitũ ngona nĩ ndona ona andũ angĩ rĩu ũguo tũgatukana haha ngakena nĩ njigua ũndũ ũcio ngenete mũno. Tũgĩcokanĩria haha tũkĩaranĩria tũgakena mũno makĩria. Niĩ njiguaga wega mũno mahinda marĩa twĩ hamwe na ngakĩona nĩ tũronganĩra hinya ũkũrũ ũyũ witũ nĩ tũgũkũra na ũkũrũ mwega ũkũrũ wĩna riri ũkũrũ wĩna hinya ũkũrũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo ngetwo wa Cuka wa Keria. Amakĩra matemo mangĩ cikĩhanda thaa 9 cia hwainĩ nĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. No wende kuhotana begega ya iheo mwaki tathikiriria Kikwetu Black November kuma kwa Naivas nĩgũkinyĩire mweri-inĩ ũyũ wa 11 no kona offers thĩinĩ wa indo cia electronics ta TV, fridges oro ũndũ ũmwe na blenders. Kumenya ici ciĩgiĩ Kikwetu Black November kuma Naivas itandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Zimenishika na bado na maspikers na shika na bado zimenishika. Tatu kama unatafuta pani aina ya non-stick from Germany yoiko na ukitaka leo pekee tunakuongezea mayai dasani moja kama sample na tatu tu shika na bado zimenishika. Kama unataka school bag ya kubeba vitabu vya university na laptop hiyo iko na ukinunua leo tunakurushia hapo ndani a master's degree of your choice. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kenya yote, popote uendapo, gari ni Hilux.
ona thengia wa gukorwo matungatire hamwe bunge-ini thutha wa shambani na hata mjini. Hilux inanguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita. Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao, na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga *519 *44#. Narudia, piga *519 *44# au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Ni ukwenda kugita nyumba yaku ikorwo iri kirorerwa, kanitha, thukuru, ona hihi thingira athuri aria makoragwo na thingira. Tathikiriria, riu mahinda-ini maya ma Kirithimathi, Heritage Mabati mari na offers cia mwanya kuri contractors oro udumwe na aki a manyumba. Kumenya ici na ingi makiria, nyitanira na ithuĩ o ruciinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona guo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We mũgũri, wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara. Nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research onyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyiria ucio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke.
na ngwirire nĩ tũkinyĩte mahinda-inĩ ma mambura Inoro FM mambura twa matamburire tene twamoneire kũnene na tũkĩmenya maũndũ ũrĩa maikaire na tũkĩũrania rĩu nĩ atĩa nginyanagia na hau andũ aya rĩ githe matiendete ceceni ya Inoro FM githe matimĩoĩ wega mũno ciũria hũthũ haha tarĩ kũigũita ngũkũ na mũrengeti tuthiĩte harĩa nginya tũnengereria mũndũ mbeca bari nĩ atĩa Wambui ũroiga ũguo nĩguo kũrĩ mahinda-inĩ ma Christmas Inoro tũkũreheire kĩhĩtahĩtano kĩretwo Changamkia Christmas Promotion harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra na tathikĩrĩria haha no nyite wega o mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe wĩna mweke wa kwĩhotanĩra mbeca bari yani makiri ma mbeca wacokia ciũria hũthũ ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM tũgwĩka atĩa nĩgetha tũingĩre gũkũ kĩhĩtahĩtano-inĩ akĩrĩ ũhũrũ mũhũthũ mũno makĩria wĩna thimũ yaku ya guoko Biho hinya star 236 hash star 236 hash hena ciũrio kũrio hũthũ mũno na hau nĩho tũraruta mbeca tamba ũthiĩ roho star 236 hash star 236 star 2 hash kinyoroho nigetha wambe wĩingĩre thĩinĩ wa draw ucokie ciũria hũthũ hau ũrĩa ũregũcokeria ciũria no gũrathi ũkĩgĩa mĩeke mĩingĩ maku ya kwĩhotanĩra na mageria rĩa mbere ũgerie rĩa kerĩ na rĩa gatatũ mũndũ ũtarĩ ũrarĩkia rũgendo ndatiganagĩria nuthu arĩa matuĩkaga hotani nĩ kũrĩkia mũndũ arĩkagia rũgendo ta thiorokuo no ũcokerithie maita maingĩ star 236 star 2 hash nigetha ũtuĩke mũhotani na gĩtithakagwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ũgĩe na ũigĩrĩrĩki nĩ amu ciũthi no igũkwĩre meciria na BCLB license number nĩ matũhete na nĩ 0000297 guthuka kuo oro rĩu nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ nĩ magĩra ndĩ haha na ndingĩaga kanyamũ angĩkona nĩ ũgwĩtĩkĩra gũkorwo kĩigua to gũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire star 236 star 2 hash ndikwaria mũno nĩ ngũnengereria kanya kau nyone nawe nĩ atĩ ũngĩka ũhoro tondũ ũkĩrĩ naguo rĩ ndũgĩkinyũkie ikinya rĩaku rĩa wĩtĩkio na weherere kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu ũgũcagũra indo iria ũrabatara ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi na twarĩkanĩra thabarĩ citũ itigatinde igĩtũnogia tũtikaremwo nĩ ũrĩa tũkumagara miumagarĩre itũ no mĩrũmbũiye wona twanyitanĩra andũ megwĩtwo we go acio nĩo tũngĩhokera andũ arĩa twendete acio no mangĩtũtwarĩra ciana cukuru na twage ciagago ngoro-inĩ na meciria acio no mangĩtũkuĩra indo citũ na tũkorwo twĩna wĩira wa atĩ nĩ igũkinya hatarĩ kĩndũ gĩthathaũranie na acio nĩo mangĩtũtwara kĩwanja-inĩ kĩa ndege mategũtinda makĩheana ndeto acio no mangĩtũtwara wĩra-inĩ mategũtinda makiuga twathiĩ twĩkĩrĩte atĩa kana matũkunyanĩre acio no mangĩtũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ mategũtinda magĩmemerekia kũrĩa guothe tũgeraga na kũrĩa tũthiaga ona mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya we go acio nĩ aratega na aya makuaga andũ na njĩra njega thũrime na njĩhokeku andũ mena ũigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nao nĩ makĩheagwo cashback to gũkuo gũthio nawe nĩ ũiguaga nĩ wabangwo na kaũndũ kega na maũndũ magaikara me sawa rĩu ndiũka no kĩrĩ na wigo to nĩ gwenda ũkorwo wĩnayo we wĩna gakari gaku ũguo raumagara ũguo we nawe wĩ kũndũ kũrĩa ũguo ũrenda gũkorwo kiumagara na indo ciaku itwarwo we nĩwe ndĩrarĩrio thiĩ harĩa App Store kana Play Store nĩ ũkũdownload wigo kana angĩkorwo ũcio mothe nĩ maũndũ maritũ rĩ thiĩ harĩa SMS wandĩke kiugo wigo kũtũme kũrĩ namba 20425 yo nawe wĩigue mwago wa kĩrĩa ndĩragũtarĩria haha wigo let's go na tũgĩthiaga rĩ tũririkane kũrĩa kwa Jipange na View sasa kũu nakuo nĩkuo turanogorera meciria maitũ nĩ amu ona warĩkia ũkĩruta wĩra mũndũ ndagĩtindagĩra ũndũ ũmwe na harĩa ũrĩthiĩ wĩikĩrie rĩ tamakani ũkwenda kĩndũ gĩgũtũma meciria maku mahorere ibindi ta cia mathekania ũguo blockbusters telenovela na rũthiomi rwaku na no wĩhotane kĩmanjĩka kĩa mbeca ũkĩrorera ibindi ciaku o mũthenya 50,000 hena 500,000 ona no harĩ na mirioni 2 tũgũthiĩ kũrĩa gwa View sasa kũgerera paybill number 724177 namba yaku ya thimũ mĩkĩre arĩ account number ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na hau nĩ wathũkũma point ciaku 60 ũgũsubscribe maita maingĩ ũtorĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerora thenema nyingĩ noguo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gatarabwo nĩ BCLB license number 0000276 na tamakatha 8 ũguo ũramĩona nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia ndagĩka cia 18 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Inoro
muciĩ wa tũgĩnyota. Sansete wa Matara na mũndũ wĩ haha ũngĩ wĩ haha ũranjĩra maũndũ maikarĩte wega pio egwĩtwo Monde wa Kayole anasema kona kafuraha ingine ezi explain ndiramenya maũndũ marĩa harĩa ũratĩrĩirie no kaine ngũkũiguĩra thai matuko ũtarĩte ũkarokaga rũcinĩ ũkarora riũa rĩkĩratha ũkarĩona rĩgĩthũa na bado ona ndũrĩ ũndũ no mũiguĩte pole sana Monde in advance mathĩna nĩ mamwe na arũme na twatigana na mũraya kinegena agiwa ngena wendo na arenda mũirĩtu wa itonga ona nĩ arona nĩ mbeca na kĩrĩa ona ndorori ũcio atarenda kũrio nĩ ithe wa mũirĩtu kana arĩ sati ĩngĩ kana no iwe mwahũraga akĩandĩkaga nĩgetha akenie mũirĩtu nake agathi hau kuga atĩ nĩ wendo enaguo wendo rĩ ũkenyũrwo kanini rĩu ũrĩ renti nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona ndagwĩta kũrĩa gwachangamkia Krisima nĩ gũkira ũkirĩte tathi hau *236*2# nĩgetha twaragie wĩna kanyamũ mũhuko ona ndithembe gĩũkage gũkorage wĩ kaũndũ hana ngeithĩrio kabe wa kĩbicoi mũno mene mũndũ gwĩtwo Jack Matheuri maranjĩra no kĩrĩa marageria gũthondeka mĩmero nĩgetha maigue kana nĩ gũkĩina rũrwa Joy wega gĩthaa kĩu kĩngĩ harĩa Muigai in mageithĩke mũno na mũkĩngeithĩrie Joy wa Macharia tondũ no ũkorirwo na mũgithi kana mũcemanio mũnene hĩndĩ ona ũguo tũngĩcemania na Joy ona inyuĩ mwamuona rĩ mũgeithie mũno sana cihandĩte wega thaa 8 na ndagĩka 20 Muthuri atĩ wendo na ndũrĩ mbia teka ta ũrĩa kĩnuthia kire na taroro rukinyire Monde witũ Muthuri wetume anduka gutheria koroni wingai mundu angikorwo andĩkĩtwo kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha na mũndũ ũngĩ nyonera my brother Kamau Araneti ndagĩtarĩ amũgeithie mũno sana ĩra kũrora ngono ana taiti ehonokagie gacoka kũrĩa muonokia gũkũne Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata na mũciĩ ĩni mwendwa nyakabirori rikana ngĩkũhikia nĩ wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga rĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ nĩ wanjire maiyo torĩa Adamu aĩngĩcithwo nĩ wakĩingĩrwo gwati-inĩ ngĩkundĩra karĩti ka ngoro yakwa wa irimũ ngĩana mũwakũri wa bunda Aitha nini tũrĩa ndathũkũmĩte tũkĩmerio nĩ ciaku ũkiugaga no wendo ngĩrĩa na ngĩnyua ona kana ngĩkoma nyambe ngũhoe rũtha tarĩ we ndaciarĩirwo athuri tũra manumaga ngakira nĩ ũrĩa ũnjambagio kiuga nĩwe ũhingĩtie ndikwĩnyara tondũ mũrindĩie ona kĩrĩa kĩrĩ na rũhiũ rwa mũro kana kauga kwa twaciarĩte nawe Ngai arogateithaga kũre na kĩrathimo nĩguo ingĩgakweitagĩte mũndigithia ikanetwo mũimwo nĩ irĩngetwo mũtigaire ano nĩ ndana nĩ waimana rwanjora ũgũrũ gwakwa ndeithia ngakũrĩre mbere ũtũũro thĩ nĩ ũrĩ kinya mũthia tũinũke kũrĩ baba tũtwĩrwo Muthuri ndũinũke atĩrĩrĩ Monde
na mtu afanya kazi yake nani ndigakore ngubia njiro bara itingegecaria design iyo Stanley Wachira oi geitheka muno muno we kuria murata butchery kuria muno wa Shamata yo kimosovie kuria muno na babu kerenyaga geitheka muno muno sana na wanyona na mwari modura atangu mwere abai kona maundu tutagwikani ehe mundu nyoneire neco wanjenga etukuria oro igireco wanjenga aya kiambaga lesi maiga mato yoro yothe na kahinda gatari kanene muno no tukunyitanira na riri journalist entrepreneur nigetha twire aronjorithiria ku uthiaga tia wendo kagucia ukanyia gutisanira maisha ugakinyania gwa kurutana muoyo mamaitu wathoka kiuraruga wona toko munyo njoya kiuraruga watishe romaisa kiuraruga yukangetha yuko namugetherie njathani kama karegani Kiuraruga ungenyita kiura kiri muoyo ugiikie thaburia ina mai namo mai macio magire riko kiura gititindanagira gitwaranaga no yua mai no kiagota kuma kiura gikaruga iwa maitu wathoka kiuraruga wona toko munyo njoya kiuraruga watishe romaisa kiuraruga nyoka ngethayo konge muthuri tikoigi wandu geitheka na mugeithiria Alex wa Jamii Pishori we mahuria aya kiuraruga we maigite maisha tikaine nikwiyuria guthia ndomo igiatia ona wakiririria no meguciaria ungimiario ikigutituire kinyairio mundu arugaga ciake uriri umwe mundu murigiti wake igwa maitu wathuka kiuraruga wona toko munyo njoya kiuraruga iwatishe romaisa kiuraruga mbiuka ngethayo kungi kiuraruga matini waro matirio kiuraruga iando aitoka mutare yuria nikiirabu Kenya ciingiho ndihuruko cia rume magetha thayo thiururuka mbae basi ciothe wikendi ona pakingi ndungiona arume mehikite magethe thayo iwa maitu wathuka kiuraruga wona toko munyo njoya kiuraruga iwatishe romaisa kiuraruga ngiuka ngethayo kungi kiura atira choja gora iga nduga metiki atia ndugweterera muno no thinacara nakuo tangukorwo ndi sawa ungi nake mwendanire nake maguru atuirie gitoero-ini na ndagakuhikio nawe kiuraruga mwanake coka thimu-ini ya
kugati anjathi manue kuria mwana wa Rubis Flyover uraiga mutumia waku etagwo Teresia wa Buya Geitheke na wake jitana mutonga wa Texas Choma Point Nakuru o haria Jama Supermarket na jeshi yothe ya Rubis Flyover uraiga na maigu uria waigua modaito kiora ruga jump maundu maria mothe makoegecagare kiora ruga neto hiki kiora ruga onake waga kuhonoka kiora ruga kiora igua jathani hau kiora ruga Mama Ignatius Orajira timu yothe wana diehards ona mona tagutara ikaro ria kwagereira ri ai nekuruga kiura ruga ake kwaja marutie na amwe matongoretio ni Sue Wako na Samuel Maina Mataiga na mundu gwitwo Mzee Lining Karaja Black Mary Michael kohora wa mwe ya machinery kimotho lefty Marcelin Njoroge hari mundu gwitwo wa mire wa murugaru mwandiki wa Hana mundu gwitwo John Waka Headman koiwa Kamam ona wanyoike the mechanic Jose Mukurino Judy Dola Mbarikiwa Tabe Jerry Steve Touch na mwore wa gicuke ketu wa Kagweti wa Mare Daniel Fudi wa irini agi wa Samueli hari mundu gwitwo Samuel Karura Kamunya karia wa kari mwangi wa Gaisha jino muthuriti koigi guka PC Beti Mwangi Baha ona gicuru wa kahwera ini boro wa Pipeline Pius Joro wa Geturo na Helen Mama Ignatius twakinya hau tukoiga the end na nie gaigo kaina goko twabe tuinero wa wendo kiona kiaro gano ginyanagia andu makono makeinero wa Chako ni Jeni Nyamalo Achen Nyara Hero Nyando Nyar Kobura Unyolo Nyako Achen Nyako Dongo Obera Yiri Monati Ogena Nono Achen Nyako Dongo Obera Nyar Kiwegi Lake Okwe Wawachogo Kisungulilo Alada is also a watcher. Mano nyara kumo die polo, nyasaye penye to. Usiku mibiro kanit yomo gango, duokne meru. Tumwa chako ni Jeni Nyamalo Achen Nyara Hero Nyando. Nyar Kobura Unyolo Nyako Achen Nyako Dongo Obera. Monati ogena nono achenga kodongo obera Nyalgiwegi lake okwe wawachogo kisungulilo Au ndiku siempre la origwe Tano kuhundra orio Nara kukwende bona orio nataka kaka keinore okay uragia nimechangamkia kirisi star 236 star 2 hash Jeni achenga hero nyando Chengara hero nyando Ikowa nyakane wa chopo kunya Ikowa nyakane wa chopo kunya Ewa farugo inyomi ila kianda Ewa farugo inyomi ila kianda Wapi wale watu wa kiuno tena? Wako wapi wale watu wa kiuno?
Muone fulani ya. I learned that ChatGPT will... Terere Yesu wa magomano. Siko kiuno ndani yake. Ulio kule mwana wa magomano. Ni kiuno tu. Na mwalimu wa kiuno aigire you are exceeding excellence. Abotiga tuikie rĩera ihehu. Tuikie rĩera ihehu ore mu. Memudine wa thigũkũ wacoka goko kamaikiria rĩera ihehu ukakenyo nĩ mũndũ ũrĩa we gũikia rĩera ihehu wega pi tuikie rĩera ihehu bas nginyora ni kafindio tunaona kafindio kidogo. Hii ni findio na iko na mpiki ndani yake, hata anaongea hapo akisema haru Dewe goda ukinye muthi tene yodo wa ai herka udogoda ukwera na ko odo gigoda ukwera akinya nyumba kogo dogatinde ugihitukira na hudo gake be uthi kunywa mwe mama idia ni takinywaga muno thiko ici riu ndambira kuhutio hai tie kunywa tu umuthi ukatwambe twarira ndaigua ndina kieha we ukane gukwira wakinya nyumba sawa sawa ni gugiuka we my dear ukatuona ne ukinjira gwenda kunjira no nginya tuikie rĩera ihehu especially kuigua numbers ule irathomirwo wigetete muno ni undu wa sherehe no ndomereri roiga atere irathimo ne mutumia nde wira-ini akinjira tene mekisua ni ndainoka tene ngirigwa neke na ndietie ona ndierega kwihia ngai uria no nginya korwo ni aramisi muno ndemwa wira-ini ndathire nduka ngigura mahua na kamugathe na chocolate kware valentine ngiringaringa murango gwakwa simairete muno waingorwo ngiguciona thĩinĩ nyitetwo makara nĩngĩũria nĩkĩ yani nginya kara tũgweterera mũnyitane na ithuĩ ai shuare andũ othe magathimwo ũkimwi kana marĩe mũciĩ andũ andagĩka 25 ndiahotire kwaria ndathire kĩoro maita mũgwanja itarĩ na bata ndaririkana marĩa ndanekana gũtirĩ ndawa ndaturirie ndunge ya moko igũrũ niĩ na gĩhoya oi Jesu arũrũka kokoro kwahoteka ũnjehereria gĩkombe gĩkĩ ndigakorwo ndanegera njĩra ĩtũkĩirwo nĩ mũrogi kana ngagera kũndũ kwĩkui iromaga na itikũge ingĩkũgoca na kwambararie
mathimwo ando mathimwo ando mathimwo ando mathimwo mathimwo amai ndomire nyomba nesitire singekera kirabu ndatia musuba ndakudageigwa urasa mama ngigwanjejerio ngunywere etagwo githukia tombo ngigwengorwera uratandara maciariruya ndaririkana nasti ya Januari na ikuru riria ndanywete ningate bao hari undu ndekire mweri wa Machi riria ndatometwo wira Mombasa ndingeririkana ona kana nindautherire rebuti ndaya netere muru ya guka Nairobi nginyare twandingeririkana nderiro ririko kiondo keria ndekire mero tukirogia mwaka ndona mbica yo njuwereirwo ni neguguruka aya nea tukocio ni ndio nire toro ndareire nderitho ndakoruraga anini ngauga munyamu imwire ndathimuranga ririkana munyamu nduri ndawa ndaturiria ndunga ya moko iguru nie na gihoya oi Jesu aruruka tokoro kwao takaojereria gikombe giki nigakoronda nagera njira itokeirwo ni murogi kana ngagera kundu kwe kui iromaga na itikuge ingikugoca na kwambararie okiugaga ni mathimwo ando mathimwo ando mathimwo ando mathimwo mathimwo nginya waributi ngai ona nginya ni guko wamenya ritwa cugari rocine nginya saidi anywire ndaumire na ngware niguo mutumia ndakajire tugathimwo nake ndaiguaga heo riũa rĩarĩte na igoti na tai thimũ yakwa yarĩraga ngaruga igũrũ makĩte ndamwa wĩra-inĩ ndathire gwakwa andũ aitũ njemete nĩguo gũkĩrĩrwo menye nĩ ũguo twĩ hamwe na Nuhu niĩ ndaringaringa mũrango ndaiguire hagĩtwo ngaũrwo kĩci ngarutwo igoti iratũ na thogithi ngĩrwo ricoti nĩ ciumire na maũndũ ti moru cimairo yakwa yaumire kanua ĩgĩkinya gũtũ niĩ ndamwa njango na aratona ndiahutĩkaga mũndũ angĩithagia ngamũcokeria andũ nĩ mathimwo niĩ ndaingĩra arĩa tũnyihagia waĩ na arata ndametagĩria igĩrĩ igĩrĩ o ngiugaga mathimwo nginya nyamacho matwarĩire o ngiugaga mathimwo tũkĩinũka twakenete mũno tũkiuga mathimwo oi Jesu aruruka tokoro kwao takaũnjehereria gĩkombe gĩkĩ ndigakorwo ndanagera njĩra ĩtokeirwo nĩ mũrogi kana ngagera kũndũ kwĩ ngui iromaga na itikũge ingĩkũgoca na kwambararie okiugaga nĩ mathimwo andũ mathimwo andũ mathimwo andũ mathimwo mathimwo Sasa wakati niona Mungu amejibu maombi yangu, niliona hakuna haja kupiga ndomo kama sijajua status zangu mimi mwenyewe. Ndipo nikatembelea kituo cha VCT, na hata kama nilikuwa natetemeka like a dry leaf in Sahara Desert, nikapimwa na nikajua status zangu. Hapo nikaingia kwa phone book ya simu yangu, nikadelete namba zote za mademu. Nikaona afadhali nibaki na hilo wangu mmoja, tuaminiane milele. Aisee, hiyo kitu ilistua moyo wangu kandi ya kutoweza kuongea. Ni bora kupimwa, hata nawe ukipiga ndomo huko nje, uko unajua status zako bro. Ado madhimo, ado madhimo, ado madhimo, madhimo. Chua. Ado madhimo. Madhimo. Ado madhimo. Akage kwenda kahorwo guothe kuri andu megukorwo magika kiria tondu matuma mandu matikaga kiria.
ucoka gogakora mundu handu akiuga iwe no nginyanagia ngorwo agacigithie angaigitherera anga ni atia no nginyanagia andu mathimo na mathimo magaikara uria kwagirire ti gucoka ucibuka haria urutirwo haria uthambirio ugacoka ugetukunya ndoro ringi. Kwa nini ufanye kitu kama hiyo? Tondu riu uyu raina ri uyu ri acoka kumuigua guku akinegenania igue muthuri kunyo makabo kana ni kamwe meka 10 yagire binya wa kuongerera mutheko ya mbeca cirio mama ciro atinda mabuti akanywa makabo ona nguru mena tuthe thambaga waciroragia ni kurago waine wake no kiriro rĩu thĩna nĩ woka yagĩũke makabo aretia ngima ya nyama no ngonja gũtũĩkuo nĩakonja ngundi araikia ngundi akagwa manĩimba nĩ marorania cirũ agaciarĩrĩrwo rĩ kana mama cirũ ebange athiĩ kĩrabu gwetha iki ũtanyuĩte rũngĩ ona mũthaka wanyua ũkanjia kuona ciaro ũkagĩa meciria mũcangiri ũgekora wĩ nja ya kĩhiko ndũngĩririkana kwĩgitĩra rũcinĩ gwakĩo ũgethikĩra ũgĩtaga Ngai na mĩhehu njohi ĩrakuonetie nyarari rũcinĩ ũkona gĩtangari wacirona ndaraire toro kũrigwo mũthuri araire kũ nĩ mũthengũ ethaga ndamũkora rũnjini nginya na mũndũ tarĩ cepu na nĩguo mũkũrũ nĩ ta nguru mathendũ gũkũ nĩ kũmbũthia nĩ kũngua wana maya nĩ matharau nyitĩra roro hau atĩ mũndũ nĩ nguru mathendũ nguru mathendũ gũkũ nĩ kũmbũthia nĩ kũngua wana maya nĩ matharau na kianunga gakanwa amwe mukinya karakara ukeria no gugukuhiriria inyoka njia kuita kanda tangiga muhiki mweri menya hau ni hari kasoro mama ciro akenda baba ciro yari kanda simati muno iwarigagwo ni kurogwo kana ikarĩirwo cabaci murebi uria nioka ona ndaremenya ni athugumeire augana thagare tutenge koma hamwe mondo rumu yake ona ndiye mauma nao na wambire agathimwo ndakangwatie mũrimũ kana ngwatie nda kana ngwatie ngongoni ũrĩ ũnunga gathithino amwĩre thambia gakũruma ũngĩ nake anunga gakanwa amwe mũkinya karakara ukeria no gũgũkuhĩrĩria inyoka njia kũita kanda tangiga mũhiki mweri menya hau nĩ harĩ kasoro mama ciro akenda baba ciro yarĩ kanda simati mũno iwarigagwo nĩ kũrogwo kana ikarĩirwo cabaci mũrĩabi ũrĩa nĩoka ona ndaremenya ona nĩ athugumĩire augana thagare tutenge koma hamwe atiriri Jackie Muhambo tangeithĩria mũndũ wĩ haha ũgwĩtwo atĩrĩrĩ ũgwĩtwo Grace Gabriel salamia ye sana ate njũkĩre nyine nĩgetha makanda mcio thigwo kiuga ona ndarĩ cepu woi ona nĩ kũmbũthia Zaitani dakanyone nyerere ndegeraga tũtikana cemanie ndakana henererie kenyitwo nĩ mũtego ũyũ mũru wakoma ithabu rĩtarĩ anja karia kĩngaigua kĩha na thairia itarĩ iria karigwo uwe coro kana uwe thongori nĩgetha makĩnjigue aya membugi matũ kĩha gĩakwa mami ritho rĩrĩragia iniũrũ mbarĩ ya mwenda njerũ mbarĩ ya mũgwa harĩ gũtema ngĩmũtema nĩinyuĩ mũkingo gĩrĩte
Ati wiki point yangu ni gani Jackie? Are you sure? Orera tuthake truth or dare? Ire nani andaigire ate bebe ni ndoge. Gemwira mundu akiohe ngui yake narumie. Makioria ngui icio ho ukamenya kana ki. Ngui iria kiri urume makiuga ngina gio rwimbo. Mukingane mugithi na watonya ndumago. Na mukui wa sabi nguga no mwene nyaga. Ni magoma na mani murimo tarahono. Murimo yotithaga ndio ninete njamba nyingi. Mbare ya mwenda njeru mbare ya mugwahari. Gutemange mutema ni yue mukingo girite. Kakakanyage nyori engainio no mathira. Tondo moigaro teme mena ere tajora. Aya mendete bia tahitie kenda muhu. Aya matare ae moigaga nyita tuthije. Ate wanaga ciene ukaruta ndogome. Ukihita ndokana muthako tiga iguru. Mutemi uyu wa thatu bugati wa themitho. Mwato awaniko nguga onagwo ni andu aingi. Mbare ya mwenda njeru mbare ya mugwahari. Gutemange mutema ni yue mukingo girite. Yaku Matirane makoya endole magamaruru. Kwesuma ithegethaga iria ingĩ na igatũrĩka. Karera yangu kiuga gakiorotwo na mũro. Ngarangĩkĩria rũtũĩ tondũ nĩguo Ngai arenda. Kaba mũndũ akĩrũmie karĩa gake ka ngoro. Mũgathe ũyũ wakuona nĩteaga wa mwene. Thoko no ĩrĩ kũinama njukua ituĩkĩte ndũra. Nĩ mũtego wa ngoma mwendi muoyo nĩ awĩhũge. Mbare ya mwenda njerũ mbare ya mũgwahari. Gutemange mutema nĩ yue mũkingo gĩrĩte. Nĩ ũguo Atirire munyire wa waya. Urajuria oro athika ngoka niguo ndimukithika ni. Oni agwe. Ene ndio no moro Manchester. Tone jweta roro ndarahuteka. Niendete Mwanzo Boys Band sana. Mbare ya mwenda njeru mbare ya mugwahari. Gutemange mutema ni yue mukingo girite. Mbare ya mwenda njeru mbare ya mugwahari. Gutemange mutema ni yue mukingo girite. Kaza nawe. Atirisi na mwauraga ari. Joani ni aroneka. Aya. Riu angikorwo ndithembe no ni urenda wega warikia guthimwo mundu atume ngoi na ngoi mwarimu ni agwika atia. Aya. Amutivo. Mombasa mutito anderi ngoi ndio na nderi reira muonire mwendo ari ngongo ngoi ira to budora ngoyera ka oka mushurio wa modo ngoi ororororo kira kira baby ororo kira ororororo kira kira baby ne botu mangoi enge
mwendo asai nagata wei wathenge ngoi ndio na nderi magana matatu iramurerema ngoi ciecire tie nyama ya wei nkuite na ngoi ngongo iratogudhora ndiragwana ngara ndiragaragara ndiragwana ngara ndiragaragara ngoyira kauka mokwa ororororo kira kira baby ororo kira ororororo kira kira baby nengo tumangoi yenge Donire kenene nderi kiroana joke Donire kenene nderi kiroana joke Siase maniri joke na nderi yo ende dagwana Boy para ya shasha nderi ke ondoro nyororo ajoke Haune homwendo hono keire haune hongoi yo neire oru Ororororo kira kira baby ororo kira ororororo kira kira baby nengo tumangoi yenge Ima wa Maboak Hotel gaitheka muno urajira na wakena niko igwado nimeka delete wanyona nangoi ndokoide nengoma we wanyona nangoi yere netondo gotire ngari etare tupea yayo ndokoide nengoma wanyona na igere mwene tupea ngoi ngomo tumera ngoi igere mwe akao kanga garorera ororororo kira kira baby ororo kira ororororo kira kira baby nengo tumangoi yenge Inda Debo kuete Daya nogia Kuhara wa muyane oraigua Modo wa bongongo Digago wa famkoni oraigua Goi mara moja Steve Touch Kijana wa nguvu Dweke nguo Nigetha mundu gwitwo Macadams ona gwa gukobia Mutino ni uria ugakua Grace Gabriel Kana Joan C wa King'wa tondu ni undu mwana gukua mai mutungi we gitingia Usumbuka na utazumbuka Aya Murata kwa netwendaine Ongiuga torare na torare Oigira ndiga gukararia Ona teri ungetueka cukari Ona teri ungetueka cukari Murata konyo kwa nota maito Tondo geguciara nyanjiarire Wanyina na nierekia kigugwete Wanyina na nierekia kigugwete Oh baba Kia makara kwanyorere ngwashe Nota yende ngotilerie nyama Gana gatokero manera Munyaka hito ne kwenda kwa ngai Munyaka hito ne kwenda kwa ngai Aetia makwandire irigo ikoro Oiria koeria mugani Na wakarendire kendo gakwa Nonkoronje ganda eilwa ni ngai Nonkoronje ganda eilwa ni ngai Jaragia kendo itrange koe Inwanga mai mamwana Kana kere itange ona
chama we dondo le goya echuga chama we dondo le goya Dati koraya go sharia indo ona mambetiana go nikayo omenya twatiga na mere nangoroshi tuyikora go hamwe nangoroshi tuyikora go hamwe wega Oimera kamaro awanjiro Landike mwana wawanja Nagesha wawangare Onandoro wakadhani Ninyero gweti mushiara nejedi Oskori tuwanjeri gedungu Dikare mamogonda moreme Komba vero a Nairobi Na wakare dikare haikinya Kolia kweta rometa mogunda Kolia kweta rometa mogunda Dikare ha Getukinya ujwega wako biurwe rwetagwo ndigago kararia rugetukinyiria wega thaa kenda ni arugia ndagika imwe Mogene motare Inoro FM Haya weka kaede Inoro miaraho matemo ma mohoro tha kenda Maafitha borithi kuma Limuru thiini wa kaunti ya Kiambu ni maikitie ngono mwikuro umwe wa unyitani kia hinya uria ukoretwo akiuha airitu anini kiwendo ng'enda-ini na ucoka kumahama kimwiri na kumatunya indo ciao ciothe macemania magitanya wendo. Mwandĩki Charles Gikuga wa Kariuki niwe wina ndeto ĩno makeria. Oscar Wanyonyi ni mwikuirwo uria wikitio ngono ni borithi Tigoni thutha wa airitu gukorwo makiandikithia ndumiriri kuri borithi magikaya kwa hamwo kimwiri na gutunywo indo ciao kia hinya merigireire wendo. Because like yesterday the girls that were coming from Nairobi to meet him were intercepted at Limuru Chungamali area, and that is where mainly his operations are. Kuringana na ndumiriri iria ciandikithetio ni airitu mahingite o 10 maratariria uria mwikuirwo ahuthirite rurenda rwake rwa ng'enda cia ukinyaniria na kuria auhaga airitu anini kiwendo no macemania magatungio iherithia gutunyo indo ciao na gucungirira kunyitwo kia hinya magicoka kurekererio. So akaanza kunithreaten kama napenda maisha yangu nini nimpatie simu kama niko na pesa. Akachukua simu akaniforce ni unlock alafu akajitumia pesa. Wanakupeleka mahali tu hauwezi jitokeza ama hauwezi jiokoa. So mmoja akatoroka mmoja akabaki. So kufika mahali ndo akaniambia nikae chini na nikooperate kama napenda maisha yangu, kama sipendi ataniua. Si akanichapa makofi hapo, mimi nikaogopa makofi, nikakaa chini. Akaniambia nimpatie simu, ajitumie pesa, nimpatie simu ni mpesa pin, kama simpei pia ataniua. Kuringana na komanda wa borithi Limuru Miregacie, oriti airitu angi aria mangikorwo mageretwo ngero ta ici kwiyumiria niguo borithi macokaniririe thitango na uira hamwe na niguo mwikuirwo uyu athitangwo. Like 5 cases which are being investigated. I am appealing to the girls and women who have been lured by this suspect to come forward and make their reports without fear, and their reports will be investigated and the suspect will be prosecuted accordingly. Mwikuirwo uyu anaikio ngono ringi agikuirwo na thitango cia nyitano cia kia hinya na uguo ni arathuthurio makiria atanyitwo gukinyio igoti-ini Jumatatu. The suspect is a serial rapist. Previously he was arrested and charged for the same offense, and he was released from the court
a couple of weeks ago, after which again he has been arrested with the same offense. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mũmbunge wa Laikipia Rũgongo Sarah Korere nĩ orĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri kũrana ciĩko cia ũici wa mahiũ iria ciongererekete na njĩra nene. Akĩrĩa itũũra-inĩ rĩa Mũramati, Korere orĩtie ndũrĩrĩ ciothe iria cikaraga mwena ũcio kwaga kuorotana igũrũ rĩgiĩ ũici wa mahiũ no ĩndĩ manyitanĩre gũtigĩrĩra nĩ maraheana ũgacĩru wothe wĩgiĩ ũici wa mahiũ kũrĩ borithi. Oho nĩ orĩtie maabitha a ũgitĩri kũhũthĩra njĩra ciothe kũhũrana na mĩitũ ĩno kuna ĩhũthagĩra aici kana aikari itheta nĩ mĩcinga ũguo ndĩbataire kũiguĩrwo tha rĩrĩa makorwo makĩhobanĩria matũũra macio. Hawa wezi wa ng'ombe mkikutana mahali mnakutana na wao, pige risasi ya mtwanga ya kichwa kama kifua. Hiyo ndio lugha wanaelewa. Si wanakuja na risasi, warudishwe na mawe. Si wanarudishwa na risasi. Na ndugu zangu washeni niwaambie, wizi haina kabila na mwizi hana rafiki. Mkiwakubalia watu kutembea tembea, hata vijana wenu watashikwa, wataingizwa kwa wizi ya mfugo. Mtakuwa mnafikiria mnaibua na ndorofo ama samburu, lakini yuko wenu wanaonesha mahali ng'ombe iko. Etiguo. Ati mtu ametoka Dondon, amekuja pale Jikaze, anajua boma gani iko na ng'ombe, kwani ni malaika? Mwikarigiti wa University wa Mount Kenya MKU niwe Professor Simon Gĩcharu nĩ onanĩtie kũrora kũni imwe cia university cia gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ikoretwo ikĩhumbana thũmbĩ cia itĩo nĩcio honorary degrees kũrĩ andũ arĩa matakinyanĩirie ikĩro cia mathomo. Ndagĩtarĩ Gĩcharu augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩkĩũraga ngoro arutwo kana andũ arĩa mehotorete gũkinyanĩria ngathĩ ya igũrũ ya mathomo. Akĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mĩrongo na inyanya rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo cukuru-inĩ ũcio augĩte ti kĩhoto arutwo kũhũthĩra ihinda rĩao mabuku-inĩ no matiracoka gũkorwo magĩkũranwo. Who have really worked so hard to acquire their doctorates by protecting that not anybody, because also if it is anybody, because you are my friend, today I could have given you honorary doctorate, but I won't because we have to protect the sanctity of this. So as a country, let us not just be thinking about teaching, and I have been telling the Vice Chancellor, now stop, let's think about supporting our alumni, think about something else we can be able to do so that we as a university support the sanctity of our PhD holders. Rĩu amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ cikĩhanda thaa 10 na njĩra ndaya niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1345 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa.
Aya, na ndahagukira thaa yakwa ndirona thaa kenda ni arikia kwitukia ndagika 10 kainda gatari kunene ni ngwenda twambe tumagarangi oguo tuthie matura-ine tuigue thuguri uria iratwarithio na mbere na muno makiria kuma guku he mundu mwe ndiramenya wi kuria ground ni gukorwo agitwira 1 2 3 things na turehere ataramu nigetha tuigue kaundu kamwe kana twiri ndagika nini tu no ni gwikorwo na nie ndakwira atiri review sasa riu ni marakurehera ibindi cia uku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na ruthiomi rwaku na riu no wihotane kimajika kia besha kugerera Jipange na view sasa kwina kimajika gia ciringi 50 cia kwihotanirwo muthenya hena 500 ona hena kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2 ugu subscribe kuria gwa view sasa o riu kugerera namba paybill number 724 namba yaku ya thimu wikire ni account number ucoke wikire ciringi 50 wirore content na wamukire point 60 na wahota gutwika muhotani usubscribe le maita maingĩ toria kwahotekeka uria urorera thanema nyingĩ no guwe na mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gatravel BCLB license number ni 0000276 na kuo hau horo wĩgiĩ ũkui tũrĩkanĩrire we go niwe mũrata witũ wa hakuhĩ rĩrĩa tũkwenda gũkwĩrwo andũ arĩa twendete ona tũkwenda gũtwarĩrwo twana thukuru kana gũcera handũ ona gũkwĩrwo indo citũ rĩ kana ona ithuĩ enyewe tugithie mihango-ini itu ya kiwira ni utuku ni kibanja kia ndege ni wira-ini ucio wathie o haria hothe ungikorwo ri Wigo niwe murata waku turakurehera Wigo to ni twini njira njega na ni thurime na ni njihokeku ya ukui na ina matereva mena uigiriki undu mwega ni ati customers ni mahego cashback mathie thabari ciao na Wigo tuku download Wigo kuma kuria gwa Play Store kana App Store na kana tutumiritwa Wigo kuri namba 20425 ona ithu tukuo no shaba Wigo let's go na ndirenda twambe tuthie kwi mundu gwitwo Gordon na tugithie kwi Gordon ni gukorwo ndakwira uhoro wa MyMobi utungata mweru kuri aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi na hatiri undu ta nganja ni thimu yaku ya guoko na ruo na mituki tugakorwo twikunengereria ngombo iyo gutire maratathi gutire rifaro gutire payslip urabatara nigetho heo ngombo kiria ukwenda no thimu yaku ya guoko atiriri murata ngombo ni ukuheo nginya ciringi 20,000 koguo heria wasiwasi we he hey. Ono cio no tukumuinira weta Mina Shirunde pole sana umuthi ni ndangirwo muno gwicire maundu matigukorwo me moru ona ndagicomoka haha uguo mitambo-ini koguo we oranjethera kanyama ni nguka angikubi ruhonge-ini o ruothe rwa thirikari ruhonge ni rwa borithi o ruhonge o ruothe rwa thirikari MyMobi ni gutangikira kwiyandikithia nigetha heo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuinya *531# ugwetio ritwa ryaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande ya bururi no wiyandikithie ihinda riothe kuri utuku kuri weekend mithenya public holiday ona thutha wa mathaa manini ukona thimu mbeca icio ni ciingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie na irarengwo kuma mucara-ini waku mweri uyu urumireire MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni igaga thiri ciaku MyMobi quick cash bila drama na uko sorted toiga turahinya *531# na maundu magakorwo me sawa sawa kindiririkanie mwena uyu naguo gwathiaga atia twambe twarie na muthuri ugwitwo Gordon yabe tukorwo tukinyitanira nake Hello. Gordon. Yes, Wagithongo. Hujambo. Niko poa, kwerwo atia? Nie ndire na urui. Niki wakira uguo na Dithemba ni yaingira mwana witu. Atiriri. Ndomirwo na guku gundu gwitagwo Ngong Race Course. Gundu kwina igongona inene muno rihaririirio ni undu wa ni kambuni ya Toyota kana Sifao. Uria mahaririirie customers ao maundu maingi mega guku ni maronania ngari cia Toyota.
na nĩ marendia spare parts na ningĩ nĩ marendia hema, kwĩna vendors marendia hema iria cigagwo igũrũ wa ngari, maũndũ mothe megiĩ ngari cia kĩbaũ megũkũ maharĩrĩirio gũkũ kũndũ gwĩtagwo Ngong Race Course. Nĩguo rĩu tũtegũte mahinda ndĩrenda tũnyitane na general manager tondũ akĩrĩ na maũndũ maingĩ nĩguo atwĩre hihi nĩkĩ atũharĩrĩirie ũmũthĩ gũkũ mwena wa Ngong Race Course kabisa. Unaweza kuambia majina yako umeangalia nini katika hafla leo hapa Ngong Race Course? Asante sana. Kwa majina mimi ni Daniel Maundu na katika kampuni ya CFO Mobility mimi ni manager mkuu wa mauzo ya brand ya Toyota. Kwa hivyo leo tuko hapa, tuko na hafla kubwa sana hapa Ngong Race Course. Tumewaalika wateja wote wa pickup ya Hilux, iwe ni single cab, iwe ni 4x4, iwe ni double cab, wote tumewaalika hapa kwa sababu tunaanzisha club ya hao wateja ambayo inaitwa Hilux Owners Club. Na kwa hivyo hii ni sikukuu kubwa sana kwetu, na tunawaalika wote ambao tumewaalika. Bado kuna muda waje hapa Ngong Race Course. Ngong Race Course ndio training track yetu. Waje hapa, wajitambulishe, wajiandikishe kuwa members wa hii club ambayo ni ya Hilux Owners. Naweza kuuliza kwa ufupi, mko na offers kwa customers wenye wanakuja leo? Ndio, tuko na offers kwa bei za pickup. Kwa hivyo yule ananunua leo anapata discounts, alafu yule ambaye anakuja sio lazima anunue. Yule anakuja leo tunampatia voucher ambayo iko na discount ya service na parts ambayo inaendelea mpaka mwisho wa mwaka. Kwa hivyo tunawakaribisha, kuna discounts mingi. Pia kuna kampuni ambazo ni marafiki wale tunawatumia kama suppliers, tumenegotiate na umewaona hapa wengi wanaonyesha accessories ambazo huwa zinawekwa kwa hizi magari za pickups, kama bulba, canopy, special tires, special suspension. Hizo kampuni zote tumenegotiate na wao leo kwamba customers watapata 20% discount. Kwa hivyo waje haraka, wasipitwe. Kwa ufupi unaweza tuelezea ni nini customer akiweza taka kununua gari ya Hilux? Ni tofauti gani gari ya Hilux iko nayo kutoka kwa magari mengine? Ndio, gari ya Toyota sana sana na sasa hii pickup ya Hilux, hii ni gari ambayo inaheshimika na inatambulika. Toyota inatambulika kwa kitu inaitwa QDR. Q inasimamia quality, D ni durability na R ni liability. Kwamba hii ni gari ambayo ni madhubuti, gari ambayo iko na uwezo wa kubeba bila kuumiza engine, gari ambayo utumizi wa mafuta, gari ambayo gharama yake iko chini. Lakini cha muhimu, hii ni gari ambayo inajulikana Kenya nzima, na wakati ukinunua hii gari hata baada ya miaka 10, wakati unataka kuuza upgrade to the next model, utakuta resale value ya hii gari bado ni ile. Baada ya miaka 10 utapata zile pesa ulinunua wakati ikiwa mpya. Kwa hivyo gari ya Toyota inajulikana, na cha muhimu zaidi, gari ni after sales service. Na after sales service, kama lazima uende mbali sana upate service ama spare part, hiyo ni gari ambayo utaishuku. Sisi kama CFO Mobility tuko kila mahali Kenya, kila mahali. Tuko na branch Tiza, na tuko na dealers 5, na tuko na service centers 21 katika hii nchi ya Kenya. Kwa hivyo huwezi kutembea zaidi ya kilomita 50 bila kupata usaidizi where you can get spare part ama service ya Toyota. Kwa hivyo inaheshimika, na hiyo ni tunajivunia hiyo. Ndio. Agithongo ucio ni general manager
Leo ne ndenda twaraniria na customer ngi haha niguo twire maritwa make na niki hihi kimurehire umuthe hihi maritwa maku ni mariko Ndio Muirore James hihi niki kurehire guku na we customer ihinda rigana atia wa Sifao customer miaka iri na njokire kwiyonera maundu maria batukonie ta customer sa Toyota gari ya Sifao igutambira ta kwa ihinda ria miaka iri ungihana wiro hana atia wa gari cia Sifao no njuge ndimehita giteo muno tondu ndie ndokira kiroko ngeciria maita meri ngiraga hurite half kick na ni hurite makiria hakui kilomita ngiri kiria 70 na gari itari ajetia kindu kana kiu ni cia gwikua kana ni cia gukua mirigo kana cia kugura biashara cia biashara no cia gwikua suspension cia ni njega ugikua mirigo ni njega biu umuthe no wake na uko wiguku wa Sifao Mobility ni ndakenio ni gutuika riu kwina club maranjiriria niguo na ithuĩ tũkahota gũkumia nginya mawĩra marĩa tũrutaga na magatuhe discounts na kĩ kũringana na spares iria magũtũ connect nacio na waneo voucher nĩ ndaneo membership card wa gĩthongo ũcio nĩ ũmwe wa customer ũretwo Bwana Muirore rĩu twĩna mũndũ ũngĩ ũmwe haha kuma kambuni ya ya gũthomithania ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia ngari ĩmwe arĩa nĩ amwe na arĩa sponsor igongona rĩrĩ rĩa Sifao Mobility ona kana igwenda twaranirie nake etagwo Bwana Kiambati niguo twire hihi mũndũ akĩingĩra thĩinĩ wa membership ĩno marauga atĩ harĩ mbere 800 arĩa mekũingĩra thĩinĩ wa Hilux Club nimeuko makiheo towing services ya nginyagia kilomita 25 hihi tuthathaurire na atwire hihi ota AA manyitanire atia na Toyota na kambuni ya Sifao kana Toyota na ni mwega mariko mahe customers ao Bwana Kiambati mwega ni mwega muno hihi ni mwega mariko mahe customers aya mara join Hilux Owners Club customer Sifao aya turanyitanirira nao turamahe service ya 24 hour service in case gari yaku ĩgĩe puncture ithire maguta kana ĩgĩe breakdown nĩ tũgũka harĩa hothe ũrĩ tũgũcenjerie kũgũrũ kũu tucenjie tuthondeke banje ĩyo ĩ hau na kana hihi gari yaku ĩgĩgĩa breakdown within 25 kilometers nĩ tũgũgũkuĩra ngari ĩyo for free tũmĩtware harĩ service center ya Sifao ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wothe wiki ũkũingĩra thĩinĩ wa Hilux Owners Club ndarĩ kĩndũ ekũrĩhio harĩ kuma harĩa ngari ĩthũkĩire nginyagia harĩa hena nduka ya Sifao nĩ kĩndũ ekũrĩhio na ĩkũheo support harĩ branch citũ ciothe cia AA Kenya ng'ima na branch icio nĩ 90 ya ĩrĩ 92 branches bũrũri-inĩ wothe wa Kenya na AA nĩ kũmateithĩrĩria hamwe inyitanĩire na Total Energies ya kũmahe discount ya maguta nĩtũkũmahe kandi ya fuel card ĩrĩa marĩkĩraga mbeca magathiĩ petrol station-inĩ ya Total magekĩra maguta na makaheo discount ya ciringi 2 o harĩ lita ya maguta ĩrĩa magwĩkĩra ũcio nĩ ũnyitanĩrĩrie twĩ naguo wa AA na Total Energies harĩ Sifao Hilux Owners Club ndacokia ngatho mũno wa gĩthongo acio ngwĩ kana waiguĩra maũndũ marĩa megũkũ thĩinĩ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Ngong Race Course gũkũ kambuni ya Toyota kana Sifao maharĩrĩrie event nene ya customers ao niguo rĩu marakĩmoria makorwo makĩyumĩrie nĩguo mũndũ oke wĩkĩre thĩinĩ wa Hilux Owners Club na kana ũgũre ngari ya Toyota Hilux na no akĩigua nĩ maraheo vouchers nĩ maraheo kandi ya gwĩkĩra maguta ũkaheo harĩ offer ya ciringi 2 harĩ o lita na maũndũ mangĩ maingĩ na spare parts na maraheo nginyagia service ya hatarĩ marĩhi na no akĩigua hena customer waria na uga nĩ ahũthĩrĩte ngari ya gũkũ gwa Sifao kana Toyota Hilux kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa tũrarũmĩrĩra gũkũ mwena wa Ngong Race Course nĩ ndaigua nĩ maũndũ mega akĩrĩa itakĩte ndikĩrĩ mũmemba to ndigũkĩte no ũcio mwarĩkia nake thutha ta mũrie kandi ĩyo kana no nyone kĩũndũ oro ũguo na ithweri rĩu rĩ ĩyo ya maguta auga no nginya ũkorwo wĩ member wa Toyota Hilux Owners Club nginya kacini matirenda cia Hilux na marauga atĩrĩrĩ ngari yaku ĩngĩhĩtia ĩthũkĩre harĩa yathũkĩra bara-inĩ nĩ maragũkuĩra hatarĩ marĩhi we customer gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio o nginya twarwo the next shop ya kĩndũ gĩgwĩtwo Sifao Mobility koguo nĩ mawega maingĩ mũno maharĩrĩirio gũkũ mwena wa Ngong Race Course nĩguo macio nĩmo mekuo rĩu nĩ tũkuonana nĩ ngũhũra rĩngĩ wona cihanda thaa 10
niguo ngithie na mbere na kumenyithia customers a Toyota Hilux maundu maria mega marĩrio gũkũ thĩinĩ wa Ngong Race Course. Aya. Thank you so much, Gordon. Thank you. Aya, uguo niguo kuhana we muthikiriria witu no tutienda gukihitukirirwo ni kaundu riria karathie na mbere tuikarite oro uguo hau haku giteini ani urakoretwo kiugaga no ende parts iriko riu no aigua handu ngithi ucio neno heo discount ciaku no hote kwiyaria ino thome maundu mangi maingi muno no aigua gwe kundu nginya ngiruta maguta no aigua no hote gutuika mu member maundu ni maingi marathie na mbere ndugetikire kugondera ndugetikire kutigwo na thutha rurumia yaku mucemanie ku kirabu-ini kiu kia Hilux wale wako na Hilux nigetha ona magakihota gukorwo makiumagaraga meno shamba wa kumenya maundu ma mothe ni maroretwo na njira njega na ni marathie makiririkanagwo na gakiu kirabu mundu no ende gutonyei ekenya benjaria cia mambura maya mathi gukutona uko ni kuo tugugitonyera muni nawe tondu riu haha ni ndona ta tungiona kiundu no itwe mucii wotugina utana gukwa Inoro nikio mambiririe Christmas tene na ni ndiuka no ithranitie kumenya ceceni yaku Inoro FM maida maya mathi gukurita makahena kihitahitano na githiri na ciuria cienja ya Inoro FM no ria gwikagwo muthenya nginya gugatuka koguo nduri undu ungi ukorigwo ni ciuria iria iracokio kundu guku nie ne ndagutuma oro riu tondu ndina ithaa riri na niririte ndagika 26 na he handu ndirenda uigue ati guku ni kuri mbeca ironekana hari thiini wa ceceni ya Inoro FM kwi mundu rahinja *236*2# na irathie igekwo kindu igwitwo tabarira-ini cio ciothe wega ni ati ni ukuinuka na mbia ciaku wona wagwo ni ugwituma uria kwagirire *236*2# uhane aria angi maingirite kuo na makahota gukorwo makiuma mena kanyamu nigetha na thigu kwino mundu ragikari ogwo tari na fomu nayo gekorwo kimenya no nayo no ngumira na njira yo ndu igwituma undu no tuingina ni twega wina kikandu kwambiriria January wina kawira kangi ningi wahota gukorwo tumurite na hau uguo maundu ni maingi mangionekana thigu kuno no urakwira no nginya weterere January ni wetha wike kaundu kageni kai gwithina weikarite handu wetereire wambe uria Christmas nginya thina weterere uria Christmas nigetha ati ukambiriria mwaka mweru mundu wa Ngai mundu ni thaa ici kiri uraigua to kaigua ta waririo ngoro-ini ta wahehererwo kaundu ri ugeka uria kwagirire ta uhani ndirakuhehera *236*2# tabarira-ini ciothe kwina mbia cia kwihotanirwo oguo ni haku utue itua riria riagirire na cio thino igukwire mecirio thake wina uigiriki mundu kinyitie miaka 18 na guthi na iguru na giothi giki ni gitikirie ni BCLB license number ikira noti nyocoke wikire 297 maundu moke wega uka mundu gwitwo Maina Jimmy Amina Sieronde Tadire na yaro goro ke tora kwa sige karango ando aitonie ke makamono ke oria ngoro ine kaego kwa sige karango nando irende agacia poiro Amina Sieronde Rwanda ciugondere tone baba mujiari dekaye kamyaka 10 ukamwero ne magambo na nyingi muhiki muthaka manege tumero kiarume Amina Sieronde Jane medembe tatu Dengeria ngoe karoga mosojo na gesoka kinjira ni kure metagwo Sieronde Amina Sieronde Kwaria mami na we Sieronde gitumi uthaka waku wa utuire irio cia rome Ocenjanagia rome tanguo na niguo guthukire ni murimo yo wa ukimwi Amina Sieronde sana Tono ni endire mo maraya ndureke tutigane thiuka ikione mo maraya kanitha-ine witũ wa maĩ maingĩ kwĩna irĩtu ahonoku nĩ ngũcagũra kamwe ikie Amina Sieronde ingĩenda ũthũkĩrie rĩtwa rĩakwa gĩtũmi nĩ tondũ niĩ kanjora wa maragwa na ndingĩenda kwaga mĩtĩ gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte ũtuĩkĩte Mrs. Maina Amina Sieronde
gĩtũmi mũkamwerwo nĩ magambo na nyingĩ mũhiki mũthaka manegetumĩro kĩarũme Amina Ciĩrũnde. Mwaria ma Amina we Ciĩrũnde gĩtũmi ũthaka waku waũtuire iria ciarũme ũcenjanagia arũme tanguona nĩguo gũthũkire nĩ mũrimũ ũyũ wa ukimwi Amina Ciĩrũnde. Tondũ niĩ ndire mũmaraya ndũreke tũtigane thiũkaikio nĩ mũmaraya kanitha-inĩ witũ wa maĩ maingĩ kwĩna irĩtu ahonoku nĩngũcagũra kamwaikie Amina Ciĩrũnde. Gĩkarangwo andũ aitũ niĩ ngĩmaka mũno kĩũria ngoro-inĩ kaĩ gũkũ ngwacĩ ikarangagwo na ndũire ndĩaga cia Mũirũ Amina Ciĩrũnde. Iyo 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 ayo wapi kule Amina Ciĩrũnde. Pamoja na mzaliwa Hacha juu akiumira kiharo-inĩ etagwo Maina Jimmy rwĩmbo rwake rũgetwo Amina Ciĩrũnde. Twatigia ndagĩka 27 we ũratũthikĩrĩria eka ũrĩa kwagĩrĩire ihinda nĩ rĩaku no ũrĩa mirwo no niĩ ndĩtiarĩ we ndagĩka igĩ 10 ũguo kĩhinyaga *236*2#
gĩkeno thĩna woka tũnyitanĩre ithuerĩ na gĩkeno tũgakenaga hamwe Serikoma wakoma nĩngũgwĩta ngũrugĩre ngima ĩna cukari ya cukari nĩ kĩndũ kĩrĩ mũrĩo ta ũkĩ. Gwetereire *236*2# nyoneka maundu macio ni turathondeka kana wauga atia ndareganie wa boy Ninjona mobea, batidage
Ndiodo dagete oro geda nanie Ogiuga todame okorea ogeda niende available Ogedwara waku kana ogorera mogoda niedio sawa Gweda mbaba kafa mbaba wewe mambo yote yore kagare Namome magigi nemo mare como de ando ya Roma odene mandeke to kere kanera ine moria kaneinda ere ale ratiro udada yango mai oi sioro bichora gano maraya oya meyana no awati mokenu Kanyajua Urori nena konge dikereria oigwe ngumania mare kamatare na guoya iriwa borori okaga kuoneka osione oisimoru mawaindo cia muinge Tarora mawira ine janoko unengeru mahinya magere to orungu rairia nimo marada maka mawira ine mainge kogusereria tenja budada yangoma oisioro gichora no maraya koya meyana no awati mokenu Mania waihora borori na the othe mugeciria Ngai negukena Uirune ochongereirio otheri worogi onotogaceire ukarogwo uthire uitangi wa thakame etare mahetia yarerera Jehova kameigwa rĩa igũrũ Waganu no tharia nĩ mũinge kuga tu ũyũ nĩ arenda mwarĩ ũngĩ akenda
cia murio thakame cia ndĩra imwe changanya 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 ndogoja ya kĩriko awati mũkenu gũthathaia ngoma ũiciũro gĩtũraga no maraya kũhoya mĩhianano awati mũkenu twĩhĩtie makanungĩrĩra awa nĩtũhereire tumĩranĩtie ngoro maya tũrona rĩu nĩ marakara make ngigĩo na mĩrimũ mĩingĩ taraono nĩtũmũerere ikaiwaga icokoro nĩkũigua rĩ igũrũ tondũ nĩ mũigua tha maya tũrona rĩu nĩ marakara make ngigĩo na mĩrimũ mĩingĩ taraono nĩtũmũerere ikaiwaga icokoro nĩkũigua rĩ igũrũ tondũ nĩ mũigua tha gũthathaia ngoma ũiciũro gĩtũraga no maraya kũhoya mĩhianano awati mũkenu athĩnjĩri arĩa mohetwo wĩra wa kũrora ng'ondu cia awa ĩtanai rĩu kalili na kanene tũturie maru ithuothe tũhere o kũhera o mũndũ make atũhere ithenya-inĩ rĩa bũrũri ona thĩ yothe kĩama cokai kĩrĩma-inĩ na ciatigara ndagĩka 11 na nĩgetha thaa 10 ĩkorwo ĩgĩkinya na Jathan Kamau nĩ egũkorwo agĩũka igĩkinya thaa 10 na maya na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda mwĩkũĩrwo wa kũnyamaria airĩtu thutha wa kũmenyanĩra nao nenda-inĩ kũnyitwo nĩ borithi mwena wa Limuru. Ikinya rĩa thirikari kwendia shares cia kambuni ya Safaricom gũthiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo, na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ ngucanio gatagatĩ ka mũmbunge wa Waua na minista wa Home. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 10. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda.
joko igawe one danyomo ngoko yago kwae neke uruta mano yago kwane ngeri ngirioge dhori ngoko yago kwae neke uruta mano yago kwane ngeri ngirio biribiri yo cagando, me voy magaray, me vitita no na ore dioroga me acama minara tane manchuga gereriay, que tu anendera kwa bugi de ocorera, goko yago kwa, que uruta, mano yago kwa negeri que dioge dori, goko yago kwa, que uruta, mano yago kwa negeri que diopiri. Nenda kuna Steve Touch urajira guhanira pole kwe family assistant chief wako ndo gwetwo Githumu sub location Madam Grace Kimemia thutha gutigwo ni mwanake wake gwetwo Jo Victor Jaramba mugenda thayo muingi muno na ni pole sana Tagwa itha wa Shiko John Dimathi na rwimbo rwake ruratukinyiria wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 4 peke yake ũguo nĩ kuga tũreteta team kwadoka na hatirĩ rutanganja nĩ ndĩramona wako around koguo tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ndagĩka icio inya nĩcio ngũgĩkũnengereria nĩ ũndũ wa mwena ũrĩa tũgũkĩrĩkanĩire kwagĩre kana ngĩkĩone ũrĩa nawe ũrenda tondũ ngwenda tũtwarane nawe kũringana na ũrĩa we mwenyewe ũrenda ti ũrĩa niĩ ndĩragũtindĩkĩrĩria gwĩka mbui wa gĩthongo ithe wa Shiko nĩ ũgũcoka rĩngĩ kana waigua tohoro ũcio wathiĩ ũingĩhĩte mũno gũkũ nĩ kwa Iroro tũgĩthiĩ kũrĩkanĩrĩria ndagĩka icio 3 ciatigara tuone kana rũu nĩ rũkũina kurandari igwatagia rũhuo wenda wa kũrengwa na tarĩ wa matiritho
ciĩgwatio ciraimire kũkweri nĩ ũracenjirie ndakũria kĩũria rĩu ndwagaga anjandari wendo witũ rarĩ mwega tũrĩ nawe taũni ndiũĩ kana weciragia gwitũ tũrĩa tangu tondũ ndakwĩnũkia mũciĩ wambĩrĩirie kũng'atha na marangi kĩgarũra ũya ta kĩbundari gĩkewega rĩu mwendwa wohe mbĩrigo gĩthiĩ ũthirwo nĩ wasiwasi ũyũ ta wa ngũkũ ng'eni reke njikare ndĩ nyiki na thĩna wa kwandari gĩcagi mweri wambĩrĩirie kũng'atha wĩ handũ wĩ nyiki mwendwa ta mũndũ nyuĩte nduku gakũria kawĩ mũrwaru ona ndũngĩnjakeria hĩndĩ ĩyo karĩra mũno ta wathecwo cindano nĩndathire kũrĩ maitũ nĩgetha gĩkwarĩrie waigire ndũrĩa ndũrenda ũya ona ngĩthĩnjĩrwo na ningĩ ũrerira mũno kona nĩ wahĩtirio ndũndirĩ wa choice ya kuona kana standardi gĩkewega rĩu mwendwa wohe mĩrigo gĩthiĩ ũthirwo nĩ wasiwasi ũyũ ta wa ngũkũ ng'eni reke njikare ndĩ nyiki na thĩna wa kwandari igire thĩna gwitũ itĩkaga tambura wakerĩ nyama cindoro tene ndũrĩ wakoma orona gwitũ kwana ithũnũ ciaturũkana ningĩ ndana ngũngũni no tarĩ ciakĩruka twĩrĩtie mĩikarĩre wea kwanyu kĩhumo ndoereire wendo igũrũ ta mani mangore ndiamenyete maica maku mwendwa marĩ maigũrũ ndioya atĩ no hũthĩre magio gĩthiĩ bata gĩkewega rĩu mwendwa wohe mĩrigo gĩthiĩ ũthirwo nĩ wasiwasi ũyũ ta wa ngũkũ ng'eni reke njikare ndĩ nyiki na thĩna wa kwandari Oh yes, rwĩmbo rũu rwĩtagwo wendo wa matiribu. Nĩ waigua wendo wa matiribu mwana witũ? Wa gwĩka atĩ gũcenjia nĩ kũrũgarũgĩrio. Kũrũgarũgĩrio. Kũrũgarũgĩrio hapa na pale. No wendo ũngĩ understand tondũ wendo ũrĩa ndonire ũhetwo we. Wakwa nĩ original. Waku nĩ original. Kwanja wendo wa mũndũ ũnyuaga kanyamũ gaka is very genuine. Nĩ gũcoka ũkahoerwo. Kai, arabu rĩu no ũrĩa ũrahoera kĩhiko gĩake. Nĩ mwene ũkũhikania. Ũtauga kũigwatĩrwo. Atĩ nginya erage Ngai niĩ ndĩ mũgũre. Ngai tauga ikwĩgwatĩrwo. Good. Rĩu rĩ horera oro hau nĩ twaingĩra ndĩrenda twambe tũnengererie mũndũ ũgwĩtwo Jathani mweke ũyũ ambe atũtambũrũkĩrie marĩa mekuo. No rĩrĩ ndũgakĩmũnengererie oro rĩu ndũtũkĩre na ndagĩka ng'ima. Wenda atĩa? Ũkĩrora mathaa rĩ. Na ndagĩka ng'ima tiga kũhĩka. Yes. Tiga kũhĩka Jathani. Ĩno thaa ya rĩrĩ. Tiga gũtinda ũhĩkahĩkĩte Jathani na ndarĩkĩtie gwĩka atĩ. Ĩno thaa ya kĩrĩa rĩ. Ndũgakĩmĩona nĩ ĩreka maũndũ maya. Dakika mzima. No nĩ yakinya rĩ. Rĩu nĩ yakinya. Hatirĩ ũndũ ũngĩ kaĩ ekũhehete nĩ kũinainĩte nĩ kuonete ta tũramwĩka ũru. Karibuni sana reke tũmanyite ũgeni nĩ twaingĩra njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth njĩtagwo mũgũre wa Karũrũ the Super Lady tuoka kwanduka twarĩkanie na mohoro ũmũthĩ rĩu nĩ ithuĩ na inyuĩ kabisa tuone ũrĩa mwaka ũratariĩ kĩmathako ũyũ wa 2025 chonjo Ugeni motare Mirongo keda na inyanya gaturumo keda Inoro FM
Inoro hwaine. Mwikuiro wa kunyamaria airetu thutha kumenyanira nenda-ini kunyitwo ni Frithi Lemuru ikinya ria thirikari kwendia share cia kambuni ya Safaricom guthie na mbere gukirirwo na tuna riboti ya mwanya egie ngucanio gatagati ka mũmbunge wa Maua na minister wa Home. Kama napenda maisha yangu nini nimpatie simu kama niko na pesa, akachukua simu akaniforce ni unlock alafu akajitumia pesa. Wanakupeleka mahali tu hauwezi jitokeza ama hauwezi jiokoa. These teachers of Baringo and teachers of this country, if there is no confirmation of JSS in January, we are not going to back to class. In fact, today he was saying he was wishing I would be there so that we discuss that matter. I want to, from this platform, respectively tell my brother Honorable Badi, I have taken up the challenge. When you are ready, I am ready. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM nicihandite thaa 10 cia hwaini na mane matamne mohoro na njira ndaya tore tukuhariirie ni njitagwo Jathan Kamau. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni agathĩrĩirie mũrunawe wa America Donald Trump kuma na thirito gatagati ka bũrũri wa Kenya na America. Ruto gwete thutha wa gĩkĩro kĩa hamwe mwena wa Washington DC mena Trump wananĩtie kũgacĩra gwa thirito ya Kenya na America. Ndũmĩrĩri-inĩ yake rũrenda-inĩ rwa X, Ruto nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari ya Amerika yugĩte nĩ kũrũhũra njeki na kĩmanjĩka kĩa ciringi bilioni 208. Mũtongoria wa bũrũri nĩ acokete kauga thirito ĩyo nĩ gũcoka iteithie gũkũra honge cia ũthondeki wa indo, waki wa barabara, hinya ũrĩa ũhũthĩkaga oro hamwe na gũthondeka mĩeke kĩondoria ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Maafitha Frithi kuma Limuru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩro ũmwe wa ũnyitanĩri kĩa hinya ũrĩa ũkoretwo akiuha airĩtu anini kĩwendo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũcoka kũmahama kĩmwĩrĩ na kũmatunya indo ciao ciothe macemania magĩtanya wendo. Mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkuga wa Kariki kuma kaunti ya Kiambu nĩ ũratũtambũrũkĩria riboti ĩno. Oscar Wanyonyi ni mwikuirwo uria wikitio ngono ni borithi Tigoni thutha wa airetu gukorwo makiandikithia ndumiriri kuri borithi magikaya kwa hamwo kimwiri na gutunywo indo ciao kia hinya merigireire wendo. Because like yesterday the girls that were coming from Nairobi to meet him were intercepted at Limuru Chungamali area, and that is where mainly his operations are. Kuringana na ndumiriri iria ciandikithetio ni airetu mahingite o 10 maratariria uria mwikuirwo ahuthirite rurenda rwake rwa ng'enda cia ukinyaniria na kuria auhaga airetu anini kiwendo no macemania magatungio iherithia gutunyo indo ciao na gucungirira kunyitwo kia hinya magicoka kurekererio. So akaanza kunithreaten kama napenda maisha yangu nini nimpatie simu kama niko na pesa, akachukua simu akaniforce ni unlock alafu akajitumia pesa. Wanakupeleka mahali tu hauwezi jitokeza ama hauwezi jiokoa, so mmoja akatoroka mmoja akabaki. So kufika mahali ndo akaniambia nikae chini na nikoperate kama napenda maisha yangu, kama sipendi ataniua. Si akanichapa makofi hapo, mimi nikaogopa makofi, nikakaa chini. Akaniambia nimpatie simu ajitumie pesa, nimpatie simu ni mpesa pin, kama simpei pia ataniua. Kuringana na komanda wa borithi Limuru Mĩrĩgaciĩ orĩtie airetu angĩ arĩa mangĩkorwo mageretwo ngero ta ici kwĩyumĩria nĩguo borithi macokanĩrĩrie thitango na ũira hamwe na nĩguo mwĩkũĩrwo ũyũ athitangwo. Like 5 cases which are being investigated. I am appealing to the girls and women who have been lured by this suspect to come forward and make their reports without fear, and their reports will be investigated and the suspect will be prosecuted accordingly. Mwĩkũĩrwo ũyũ anaikio ngono rĩngĩ agĩkũĩrwo na thitango cia nyitano cia kĩa hinya na ũguo nĩ arathuthurio makĩria atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ Jumatatũ. The suspect is a serial rapist. Previously he was arrested and charged for the same offense, and he was released from the court a couple of weeks ago, after which again he has been arrested with the same offense. Handũ-inĩ ha Inoro FM
kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mũmbunge wa Laikipia ya Rũgongo Sarah Korere nĩ orĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri kũhũrana ciĩko cia ũici wa mahiũ iria ciongererekete na njĩra nene. Akĩrĩrĩria itũũra-inĩ rĩa Mũramati, Korere orĩtie ndũrĩrĩ ciothe iria cikaraga mwena ũcio kwaga kuorotana igũrũ rĩgiĩ ũici wa mahiũ ĩndĩ manyitanĩre na gũtigĩrĩra nĩ maraheana ũgacĩru wothe wĩgiĩ ũici wa mahiũ kwĩ borithi. Oho nĩ orĩtie maabitha a ũgitĩri kũhũthĩra njĩra ciothe kũrana mĩitũ ĩno kuona ĩkorwo ĩgĩthũkagĩria mũingĩ wa itũra rĩu indo oro hamwe na kũmaira mahiũ mao. Hawa wezi wa ng'ombe mkikutana mahali mnakutana na wao, pige risasi ya mtwanga ya kichwa kama kifua. Hiyo ndo lugha wanaelewa. Si wanakuja na risasi, warudishwe na mawe. Si wanarudishwa na risasi. Na ndugu zangu washeni niwaambie, wizi haina kabila na mwizi hana rafiki. Mkiwakubalia watu kutembea tembea, hata vijana wenu watashikwa, wataingizwa kwa wizi ya mfugo. Mtakuwa mnafikiria mnaibua na ndorofo ama samburu, lakini yuko wenu wanaonesha mahali ng'ombe iko. Etiguo. Ati mtu ametoka Dondon, amekuja pale Jikaze, anajua boma gani iko na ng'ombe, kwani ni malaika? Arutani a ngathĩ ya Junior Secondary School nĩyo JSS nĩ marutĩte mũkana wa kũigamĩrwo thĩ cukuru cikĩhingũrwo mwaka ũkĩte. Angĩkorwo thirikari ndĩkũmandĩka wĩra wa gũtũũra oro hamwe kũheo wĩyathi wa kwĩrũgamagĩrĩra. Mwandĩki wa arutani a secondary a Kuppet kaunti-inĩ ya Baringo nĩwe Zakaria Nyomboi augĩte megũkorwo makĩgoma nginya thirikari ĩigue makaya mao. These teachers of Baringo and teachers of this country, if there is no confirmation of JSS in January, we are not going to back to class. We cannot get 17,000 shillings. So we are saying as teachers, we shall come January. No nake mũmbunge wa Baringo ya gatagatĩ nĩwe Joseph Makilap nĩ anyitĩte mbaru itua rĩa thirikari kũhe arutani acio kandarathi mũgarũ na ũrĩa maratanyĩte kwandĩkwo wĩra. No mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSC kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ orĩtie arutani acio gwĩtĩkĩra mwerekera wa thirikari gũkũ kĩhonia gĩa gũtũũra gĩgĩethwo. For the JSS teachers to be employed on permanent and pensionable is not a walk in the park. Allow us to look for money in supplementary to ensure that when they are promoted, they get salary. And when they are converted to permanent and pensionable, they have something on the table. We are renewing the contract of teachers, and so they are continuing with their contract. This is a presidential policy directive, and I have the honor to say letters have already been done. So teachers, we love you, and we still want to continue. However, when things go well, this country is all ours. Ndarati cio rĩu nĩ tumũkĩte igũrũ rĩa ikinya rĩa thirikari ya Kenya kwendia share cia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana cia kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom. Ambunge Ndindi Nyoro wa Kiharu na Babu Owino wa Embakasi irathĩro makĩruta mahĩtia ikinya rĩu. Rĩrĩ nake minista wa kĩgĩna John Mbadi akĩnyĩrĩire atĩ gũtirĩ ũgwati ũkuma na wendia ũyũ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nake nĩ ũratũtambũkĩria riboti ĩno. Ikinya rĩa thirikari rĩa gũtua honge nyingĩ ciayo cia andũ kĩũmbe arĩ hamwe na wendia wa shares ciayo cia kambuni ya Safaricom gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nĩ ũgwetetwo ũgwati mũnene kũrĩ mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mũingĩ bũrũri-inĩ. Thutha wa njikaikanio cia nũ ũraria ma gatagatĩ-inĩ ka mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ũrĩa ũkoretwo agĩtetia ikinya rĩa thirikari na minista wa kĩgĩna John Mbadi ũrĩa ũratetera ikinya rĩrĩ, Ndindi augĩte nĩ eharĩirie kũgwa kĩharo na gũtitimũrana na Mbadi gũtuithania ngano na thawani ndereti-inĩ ya kĩng'ang'a-inĩ ĩrĩa ĩgũtũma mũingĩ ũhingũke maitho. In fact, today he was saying he was wishing I would be there so that we discuss that matter. I want to, from this platform, respectively tell my brother Honorable Badi, I have taken up the challenge. When you are ready, I am ready, and in a TV station of your choice. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũtuga honge iria ciĩkĩte wega ũrĩmi-inĩ wa makorobia mũkawa-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Ndindi arathing'ĩrĩria ũyũ ti mũbango mwega kũrĩ bũrũri, na nĩkĩo aretia ndereti na anyiti itemi othe a wendia wa shares ici, akiuga atĩ harĩ na bata a Kenya maheo anja na ũtheri wĩgiĩ ikinya rĩrĩ, rĩrĩa arauga rĩa gũtũma bũrũri ũrwo nĩ honge cia bata iria iteithagĩrĩria bũrũri. I want to repeat again and again that the government slept in negotiating a better deal
with the buyers of Safaricom stake. And I'm saying that with confidence. Mweneni ugehede ya igogona rya kuhumba thumbi arutwo thukuru-ini wa Milestone Institute of Professional Studies mwena wa Thika, mumbunge wa Embakasi ya irathiro Babu Owino ni atetetie thirikari akiuga ati itua rĩa thirikari rĩa gutua kambuni ciao ciothe cia andu kĩũmbe ni ũgwati ũgĩcũngĩrĩria Akenya aingĩ kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Safaricom is for the public and we should not sell public assets. If I go deep into economics, if we sell public assets, if we privatize everything, it means that we will lose jobs. Babu arauga ati tikinya rĩega rĩa kwendia shares ici kiundutho na atĩ nĩ mũhũthia ũgĩtũma bũrũri wĩkore haceke na ũngĩũrĩrwo nĩ ũtonga wa bata honge-inĩ ici. But most importantly, it is not in the interest of government to do business. Government should create an enabling environment for people to do business. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ ndereti ya wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ ndĩnatigwo na thutha. Professor George Maina nĩ aratarĩria. Milestone ithe tũndia na technical na professional. Na ningĩ makiria mahau nĩ tũmathomithagia ũrĩa mũndũ angĩanjia kabiacara gake. Ningĩ wara maũndũ ta technical they are very ready tondũ tũmonagia ũranindika capital kanini wanjie wĩra waku. Ndũrabatara gũthiĩ gwetha wĩra tondũ thaa ici andũ aingĩ mathiaga ũkanja gũtamaku gae gũtirĩ wĩra. No tũkamonia atĩ apart from gwetha wĩra they can become job creators. Ishesheni hakuhĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Kwina njikaikanio ya kĩmĩario gatagatĩ ka minista wa mĩgũnda Alice Wahome na mũmbunge wa Maragwa nĩwe Mary Wamaua. Njikaikanio raumana na gũkorwo Wamaua nĩ arorota minista Wahome akĩmũkuruhania na kũhũthĩra hinya wa ministry yake kwĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ nĩguo ĩhũthĩke nĩ thirikari. Rĩrĩ nake minista Wahome thutha ũyũ agĩcokeria Wamaua arauga Wamaua thengia wa gũkorwo me thirikari-inĩ hamwe nĩ tabaca ũthii wa na mbere aragĩrĩria gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ aratarĩria nĩ atĩ rĩrĩ ti rita rĩa mbere ĩrĩa ya gũkorwo magĩũkanĩrĩra amona rĩrĩa Wahome arĩ minister thĩinĩ wa ministry ya maĩ nĩ atabanĩirio mũrũrũngano nĩ Wamaua igũrũ rĩa ũramati wa maĩ ma demu ya Maragwa. Ona thengia wa gũkorwo matungatire hamwe bunge-inĩ thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017, ambunge Mary Waithera Wamaua ũrĩa nĩ mũmbunge wa Maragwa na Alice Wahome minista wa ihinda rĩrĩ wa mĩgũnda ũikaro na ũkũria wa mataũni kũrĩa hĩndĩ ĩyo arĩ mũmbunge wa Kandara ĩrĩa ĩhakanĩte na Maragwa marĩ arata ndũgũ na makinya na ona mateithĩrĩirie kaunti ya Murang'a gwĩkũranĩra bũrũri-inĩ ta kaunti yahotete gũkinyanĩria watho wa gatiba wa maiganani amwe yarĩ na ambunge atatũ atumia harĩ ambunge othe mũgwanja. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ Wamaua arĩ mũmbunge wa Maragwa itĩna rĩa kerĩ nake Wahome minista matirona na rũheni. Mũmbunge wa Wamaua akoretwo akĩerekera minista Alice kumana na ikinya rĩa ministry yake rĩa watũri wa mĩgũnda ya ĩka 40 mwena wa Makũyũ arĩa mekuona mamĩgatĩte mĩaka ya tene matakuruhanĩtio. Na kuo nĩ kwĩrĩga gũkwo nĩ surveyors. Tũrora haha nĩ tũrutĩirwo PDP. Eno PDP ironania mendekithia maria marenderwo mũgũnda ũyũ na watho ũroiga ũngĩkorwo wĩna intention ya gũthondeka PDP wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wa ngathĩti igĩrĩ cia bũrũri nĩgetha ũcoke wĩke public participation ũinvolve mũingĩ nĩgetha ũmenye nĩkĩ kĩrenda gũcorwo thĩinĩ wa PDP party development plan na gĩkũhutia ha na no kuaffectwo na no tekuaffectwo. Si alikuwa hapo kutangaza vile vitu anataka. Yenga, ni lazima uwe na plan. There must be planning. There must be survey. Oho ũhingithia wa mĩgũnda ya ngemu ya ĩka cia kinyo 4,000 mwena wa Kĩmorori. Mĩgũnda ĩrĩa noyo ĩna kĩharo kĩũmbanĩre gĩa Kĩmorori kĩrĩa andũ ethĩ mathakagĩra mũbira thengia wa gũkorwo gĩkia wabici cia sub-county ya Maragwa. Kũrĩa mũmbunge wa Wamaua arendaga gwaka wabici cia thirikari ĩndĩ agĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ andũ acio ethĩ hamwe na atongoria mũng'ethanĩro na thirikari ya kaunti ya Murang'a. Morori iria mũraririkana nĩ ciĩrĩga kũrehe mbĩtĩka nene na kũgĩa na nditimũrano na mũgũnda ũcio wa headquarter ũkĩrĩ oro thĩinĩ wa Ngemu Farm Block 1 ĩrĩa ĩkoretwo mĩgũnda yothe na nĩ mĩgũnda ĩna ĩka makĩria ma 4,000 ĩkĩrĩtwo caveat kana restriction ni cabinet secretary wa mĩgũnda. Akaniletea hiyo maneno nikamwambia wataondoka waende wapi. Akaniambia ninakataa kumsupport na tuko kwa serikali na yeye. Sasa nikamuuliza wewe
kama ni ICT hub, si ITC hub, mbona pahali ingine hapo kidogo hiyo ijengwe na vijana waendelee na kiwanja. Na riu akiaria mwena wa Mukerenjo Kandara kuria atungataga mubunge, minista wa ho meugite we ni guthoria arathorio ringi ni wa Maua, akiuga rita riri ndegwitikira kwa macuru. Hata nikiwa waziri wa maji ni kama alisikia wivu kwa sababu ya mimi kupata hii kitu. Alikuwa mmoja wa wale walikuwa wananipiga saa yote, sijui mswasko, sijui maji. Nilipotoka huko, kwani maji imekuja huko kwake kome na wathaka ngogokoranginya huko kwa kumaragwa. Yes, hii vita ukinisukuma mara nyingine toka kako Hadoine ha shesheni hakuina we Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a. Jitago Joseph Wachira. Na aikari akawa gore guku Nairobi ni matetete guteo gwa giko gitari na kihariro mwena ucio kiria maugite ni kihingite mitaro ya gute mai magiko. Thina aikari maugite ucogeire ciana gukorwo cikigumirwo ni mirimu kuma na mai magiko maria makoretwo magithie mwena ucio. Akiria marenda thirikari ya kaunti ya Nairobi kwarira mitaratara miega ya kuheria giko kiu gukwacirithia riera ria maria maturigiceirie na kurigiriria mirimu kuri ciana. Mwarikwito Patrick Njoroge nake ena ripoti eno. Maihoretwo ni matuko ya naruo rwa ngoro. Aikari a Kawangware ni matetete makiuga ugima wa mwiri uri hatikaine na makiria riria ciana cihingite mathukuru ni ugwati uria mangetheire wa giko. Marauga matire na handu mangite takataka, undu uria ucungireirie aingi gute giko mitaro-ini ya gute mai ma giko na gucungireria uthukangia wa maria maturigiceirie. Martha Zuhura arauga guteo gwa takataka hatari na kihariro gucungireirie mai ma giko guthie micii-ini yao. Na hii maji inafunguliwa huko kwa mtaro ndio inakuja paka kwa geti yangu. Paka nyumba zangu zote zinaingia maji na ndio shamba yangu. Hata ikijaa kwa huko kwa mtaro inakuja paka kwa geti. Kutoka ni shida. Abdalla Kanyele na kiaugete giko kiu gicungiririe aikari kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Athiete na mbere na kumenereria aikari aya kona no marate takataka gutari na kihariro. Hii takataka sio watu wa Muslim, ni ya watu wa nje. Lakini wakishaokota hiyo takataka badala ya kupeleka Dandora ama mahali ingine, wanakuja wanaidampa hapa kwetu. So hii inatuletea shida nyingi sana. Kuna maradhi, watu waishi kwenda hospitali kila mara. Aikari aya mahoete thirikari ya kaunti ya Nairobi unyitanĩri na thirikari nene utacokia makinya ma naihenya niguo gutigirira ni maikara handu hatheru hatari na ugwati wa mirimu. Kile tunaomba tu Ruto, Mheshimiwa Ruto, tusaidie na utuonekanie vile tulikuchagua utuongoze, na si tunaomba tafadhali utusaidie tu kwa hili janga, maana janga hili ni likubwa. Ngeribotera muciĩ wa Tugino Tana Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Nĩ ngatho mũno Njoroge na riboti yaku nĩ ũratutirĩra mohoro ma thaa 10 hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa